Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Ukienda gucanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela, citasikiza chimdimu yaku. Andika kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andika kodi ici 6388290 Rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andika kodi ici 6388291 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũitĩrĩrie maguta. Andika kodi ici 6388292 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũririkane. Ndĩmũririkane na Mephibosheth na Mordekai. Andika kodi ici 6388293 Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndoka harĩ we. Andika kodi ici 6388294 Nĩguo kwamũkĩra umaja. Andika kodi ici 6388295 Nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩareka rĩngĩ. Andika kodi ici 6388296 kodi ici citũme ta message kuri 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela. Ati mwathani gutire ndio ri wanogio ni thie yewona wakeria gikio kingi utungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndeithia ndikanaringanĩrwo Ngai ona ndikanaime nyũmba-inĩ yaku yewona wakeria gikio kingi utungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndeithia ndikanaringanĩrwo Ngai ona ndikanaime nyũmba-inĩ yaku anakũhoire na ruo rũingĩ nĩkũnyũrũrio mũno nĩ thĩĩni na ihoya-inĩ mũkĩgĩa na kĩrĩko mũhe mwana na kamũcokia gwaku yewona wakeria gĩkĩro kĩngĩ ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai ona ndikanaime nyũmba-inĩ yaku yewona wakeria gĩkĩro kĩngĩ ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai ona ndikanaime
ati mwathani gotie ndene muri watiga yewona wakeria gikio kingi utungata-ini na muturire-ini uyu geithia ndikana riganirwo Ngai ona ndikana ime nyumba-ini yaku yewona wakeria gikio kingi utungata-ini na muturire-ini uyu geithia ndikana riganirwo Ngai ona ndikana ime nyumba-ini yaku Ucokia ngatho tondu ona ndamenwo guoko gwaku kũnyikaraga ikuhĩ nĩnjũĩ ũthamaki-inĩ waku Ngai arĩa tonja magĩtagwo niĩ ndĩ ũmwe yewona wakeria gĩkĩro kĩngĩ ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ geithia ndikanariganĩrwo Ngai ona ndikana ime nyumba-ini yaku yewona wakeria gĩkĩro kĩngĩ ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ geithia ndikana riganĩrwo Ngai ona ndikana ime nyumba-ini yaku Wona wangeria gĩkĩro kĩngĩ ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ geithia ndikanariganĩrwo Ngai ona ndikana ime nyumba-ini yaku wona geria gĩkĩro kĩngĩ mwathani wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ abada hoya geithia ndikanariganĩrwo Ngai ona ndikana ime nyumba-ini yaku ithuacio nĩ tuoka gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya Amen. na nĩ tũgĩũkire na nĩ magĩtuona twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo ũmenye ma Yes. na ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya ma nginyagia ũhoro-inĩ wa ciana citũ iria kũrĩa iragĩthomera kũrĩa mathukuru-inĩ na nĩ gũkorwo gĩtarĩrio nĩ mũndũ wĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ no atokĩte nĩgetha akwarĩrie no nyende na gĩtĩo kĩnene ũingĩre kũrĩa FB-inĩ citũ warĩkia gũkinya kũu ngwĩraga nĩ ũtũraike ũcoke ũtũfollow ũcoke ũrie kĩũria o gĩothe nginya we mũciari we mũciari nĩ twakũrũmbũiya mũthenya wa ũmũthĩ we ũikarĩte hau na nĩ wendaga kũigua nĩkĩ gĩtũmaga ciana ikorwo itarĩ na discipline rĩmwe na rĩmwe kũrĩa thukuru-inĩ na mageka maũndũ marĩa magĩkaga na ũmũthĩ twĩna principal na gũkũ ndani ya mitambo no atambĩte gũkwarĩria nĩ ndĩrenda wĩte andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka kuma ng'ongo-inya iria ciaraga riũa ĩni mete ũmarehe gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩ tondũ maũndũ mega monekaga gwa Sky Cable TV Kenya na nĩ tumagarĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Bishop Bishop Gĩtonga mĩtambo-inĩ sana nĩ ũrakĩmuona na ona gũgĩtuĩka merĩgana no maingĩ merĩgana nĩ maingĩ no ũmũthĩ nĩ akinyire nginya gwa Sky Cable TV Kenya na rĩu gũkũ nĩgetha nake akorwo agĩkwĩra mũgeni ũyũ agĩtũrehera mũthenya wa ũmũthĩ rĩ akiugaga atĩa koguo ndĩrenda ũikare mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya ũkorwo ũkĩũria ciũria nyingĩ ũrĩa kwahoteka nĩguo tũrĩ haha na mũndũ gwĩtwo Madam Principal mĩtambo-inĩ nĩgetha akorwo akĩaranĩria nawe ikinya gũkinya nawe ũkorwo ũkĩũria kĩũria ikara mĩtambo-inĩ njĩtagwo Rose Praise na ndĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya twĩna ndungata ya Ngai Njamba ĩgwĩtwo Bishop Amen. Hello.
Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Bio ndio direga. Na kirutereria nditi. Ndaba kugira nditi. Mera goka ndikitie mbere ciothe kurikia. Goka momoraga. Ya guthie ngimomoraga. Uri na iremba. Guthie ngimomoraga. Guthie ngimomoraga. Guthie ngimomoraga. If kwaragane. Cikare ciaraganite. Nuna rumene muguothe riu rwaraganio guo haraganie. Igakogeza. Hallelujah. Amen. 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 Thank you muno. Los di praise. Yes. Na umuthi dinoka ni nyika. Niguo ndirona. Umuthi ndoka na Madam Elizabeth Principal. Na toka kwa Principal ne gatoka atwiri atiriri ciana citu ihana atia tondu aciana ni arimo macio. Ni ona kamwe. Ona hari kaya athomithitie nginya gakahituka. Aja. Akauma form 4 akahituka. Acha nige ngundire raini. Gakwa gutofidi wa Njiruri. Kahitukina mathabu kaina hii. Aja. Iruka thomera mathabu kula Masai Mara University. So ndio tukakoca Ngai ndio twakuona ni ena mbegu njega na ni macio tuyoneire tutuheire Paulo ugire horo wa Mwathani Jesu Kristo ri ti horo wa mĩario. It is about the power. Oguo ciĩko nĩcio ciaragia gũkĩra mũgambo. So nĩkĩo tũkĩo tũke nake nĩgetha tũtare makĩria ũhoro wa ciana citũ tondũ ona kanga kĩrĩkuo getagwo Lois kari form 3 nĩ karute ũrimũ karutĩtwo ũrimũ gakagĩra nginya kanga gade Madam ũguo rĩrĩa Njeri arĩ kũrĩa rĩ ndunakorwo wandarĩria wega harĩa rĩ nĩingĩa kũrucomoreire ngũtwarĩre kũrĩa kũrĩ Madam koguo mũciari ũtaingĩrĩtie mwana rĩ ona Madam haha na nĩ akũmũteithia na nĩ mũndũ ũgĩteithĩtio nĩ Ngai na maũndũ maingĩ nĩ arĩ na maũndũ maingĩ mũno oĩ nĩkĩo tũgire tũmũrehe nĩgetha tũtare mbere twambĩrĩria rũciũ no nyende tũhoe nĩgetha cuĩ tũkĩmĩambĩrĩrie na ihoya reke tũhoe. Ithe wa maroho maitũ Jesu Kristo twacokia ngatho tũgũtũgĩria Ngai we nĩwe tũrahoya ũtũtongorie thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ ũreke twarie maũndũ marĩa magĩkũrehera ũgooci na mĩgambo yothe ya wainga maroho ma nduma marohotwo nĩ hinya waku Ngai nakĩo kĩrĩa tũkwaria kĩngĩrotonya thĩinĩ wa mwĩroreri wa Sky Cable TV marathi marahothe marĩ Ngai mũtũra muoyo na ũreke twaranĩrie na hinya waku cere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rĩu praise no akĩigua tũkĩina Madam Principal na nĩwe ngwenda kwamba kũgwata ũgeni nĩgetha atũgeithie atwĩre athomithagia kũ na kumania na hau rĩ tukimenye Madam nĩ kĩago tũkuĩire ndamena kĩndũ tũkuĩire so nĩ njĩtagwo Bishop Samuel Gitonga tũkoragwo na thĩinĩ wa cino ĩtagwo Menyama na mũthĩ nĩ twakwenda gũgũteithia mwĩroreri nĩkĩo atũma tũrehe Madam Principal kĩũria gĩothe ũgĩkorwo nakĩo kĩgiĩ mwana waku ciana citũ ũrĩa ihana irabehave nĩkĩ iracina macukuru nĩkĩ igomaga nĩkĩ ũria kĩũria kĩũria ciothe tũragia tũgathiĩ ũgĩtũrio mũthĩ ũria Madam we haha andĩka hau comment hau rĩu nĩ ũgũcokerio ro haha so kwenda kũgwata ũgeni Madam Principal nĩgetha atũgeithie atwĩre athomithagia kũ na kwaumire kana gũkuraga kana kũhanda gũkũ gwitũ. Karibu sana. Asante sana. Thank you muno Bishop. Amen. Amen. Na Madam Rose Praiser. Amen. Nĩ ndaigua ndĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa kũngaithia gũkũ studio Cable nĩgo ndĩ cambĩki wanyu mũno mũnene mũno komentaga na nĩ mũyũ tũkamenya na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega mũraruta gĩbindi gĩkĩ kĩa Menyama nĩ mũkoretwo mũkĩra maũndũ na njĩra ya ũtaũku mũgathomithia andũ na no kĩona nĩ ndĩrakiugire njũke mwanjĩta na twaranĩrie ũhoro wa wĩra ũrĩa njũĩ mũno ũcio nĩ wĩra wa gũthomithia na ũrutani. Ha marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wambui wa Mwangi Mrs
Elizabeth Mwangi. Muthuri wakwa etagwo David Mwangi wa Kimani. Mete na kuria mwena wa Murang'a. Na ngoretwo ndi mwarimu wa high school for the last 29 years. 29 years. Riu next year 2023 ko ngahingia miaka 30. Riu horo arutwo gutire kiuria itangihota gucokia. Ngiriria ndi mwarimu wa kawaida. Ndi ugo ngeraizaga two heads of department. Ndi ngatwika deputy principal, ngacoka ngagitwika principal. Na ngoragwo cukuru wi kuria Nyeri county. Sub county ya Teto. Cukuru wa iretu wa boarding wetagwo Dr. Kamundia Gathuthi Girls High School. Hallelujah. Kuongoretwo for the last 3 years. Ndi mwarimu munene kuo. Aru bishop ne tokioine muno ndikuo ndamumenyeire. Hau ni turikiaria muthenya ungi. Ngai ni mwega. Amen. Amen. Mwirori wa Sky Cable TV Kenya ni wakeigua mundu uri uri gukuti wa kwiga. Ti mundu wa kwiga. Ti mundu wa kwiga. Ni mundu uri gukuti na akorwo agiguteithia na guteithie uhoro wingi nginya mwanake no mwana waku na gikorwo wina kaundu ona kamwe ura sense iguru ria mwana waku no ukorwo ugitwandikira haha nigetha nake akorwo agiguteithia na hari mundu already wanjiriria kuria arauga atiriri mwana wakwa aingatagwo hakuhi o wiki ni tondu wa gukorwo akingathiria mwarimu no akorwo ni thina uriku ucio nitugucokia hari maundu maria ngwaria hari ni njui thina ucio wa mwana waku ni uguteithika tondu ni ndui mwana waku wega ni kumumenya wega na mbere ya atucokeirie ciuria ici ciothe tondu ndirona ni ciuria nyingi na ni ciandikitwo ni ambe agitwire ambe atwire atiriri thukuru yake ri nirehagwo ciana gikorwo ru mwana ni akinye ndakinyetie etagwo atia level iri yagirire ni gukorwo akiingira secondary ri ni hari undu uteithagiriria mwana nigetha ingire kuu. Okay. Haya kiu ni kiuria kiega. Rose Praiser. Cukuru uria ngoragwo ni cukuru wa thirikari, public school. Na ni ngwenda muthikiriria kana mwiroreri uririkane ni hari hindi president witu Honorable Uhuru Muigai wa Kenyatta augire ati githomo gigukorwo kiri free Kenya na ni gigukorwo gikigira mwana wothe uria weka kigeranio na kiuma na policy through ministry ya githomo etagwo 100% transition. 100% transition ni kuga atiriri mwana uria wothe weka kigeranio gia class 8 gutiramakania kunyita marks cigana hari marks 500 kuri mwana onyitaga 450 ona mwana uria wanyita marks 50 thiko ici ni ari na kanya ga guthoma githomo gia secondary school kogwa riu ngorani ukagira level ya thukuru iria guthie tondu kuma 400 guthie na iguru ciana igitagwo national school kuma 350 guthie na iguru to 400 magetwo cukuru ici cietagwo extra county kuri ciana cioyagwo na kuma 250 guthie nginya max 300 kana 330 agetwo cukuru cietagwo county schools tariu iria nie ndi ni county school. Haya ciana ici ingi cietagwo day schools. Kogwo mwana wothe wa Kenya weka kigeranio gia class 8 ni abataire gwitikirio athome githomo gia secondary school. Tondu thirikari ni irakuminira hinyiriria muno horo wa transition. Transition ni kuga atiriri mwana etikirio oima nathari athome primary auma primary athome secondary school acoke kumanagia na hau riu athie kuringana na ugi wake ri athie riu eke kindu kiria agikumwitikiria na kiria nyita. Kogwo o mwana wothe bora ni arikia class 8 ndakaigwo nyumba thiko ici maragirwo nginya ni macifu nyumba hari policy etagwo affirmative action ndakaigwo maragirwo nginya nyumba magatwarwo thukuru iria nearest nigetha mwana egwatire githomo hau niho tukinyite niho turi hau ndaguthaitha mwana uyu arehore mutikimurega mwana tutingimurega mwana no wa thirikari ne uma moko-ini ma muciari ogo muciari no nginya agipurira oro yake mwana no wa thirikari na tubatie kumwitikira na tumwende na tumuthomithie depending na ability yake no ri atari na riu rĩu muciari ni akinyaga handu akona mwana ni arandanga na nĩ njigua mukiuga discipline ya bei umwo
yumane na muciĩ no rĩu discipline iria nyingĩ nyonaga ta ciana ciĩkagĩrwo thukuru mũrigo ũcio nĩ ũmũritũhagĩra mũno madam ake ngwĩre aciari mehereire kamũrigo mehereire kamũrigo na thĩna waumire rĩrĩ tũtũraga tugaga atĩrĩrĩ tũtingĩenda ciana citũ cirĩe thĩna ũrĩa twarĩire aciari nĩ mananirie ciana na ndĩrari ũguo ngĩmenya ndĩ mũciari tondũ ndĩna ciana ciakwa ciana nĩ ciananirio nĩ aciari no aciari amwe ta makona matimenyaga nĩ kũnania tũtira tũkĩnegena nĩ ũndũ wa corruption ndĩramenya corruption yambĩrĩirie nyũmba yambĩrĩirio nyũmba ndawera kana gaku karĩkie homework nĩ ũkagũrĩra thwiti kana karĩkia homework nĩguo gegũthiĩ gũthaka na twana tũrĩa tũngĩ mĩtugo yambia gũthũkĩra oro hau arabu aciari nĩ twagĩire mĩhang'o mĩingĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo bũrũri-inĩ rĩ mũciari nĩ arahacwo akauma wĩra ũyũ araruta mũthenya akaingĩra ũngĩ hwaĩ-inĩ nĩgetha ahote kũiga irio metha-inĩ kana ahote kũhang'ĩra ciana rĩu tũgĩtuĩka busy aciari aingĩ maingĩraga nyũmba magakora mwana nĩ akomire ũkauma kĩroko ũgathiĩ mwana atarĩ arokĩra kana mwana agokĩra agagũtiga toro tondũ mathaa maku matirĩ marakinya ma wĩra koguo rĩ aciari nĩ mehereire mũrigo na rĩmwe ona ti kwenda marenda nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩhang'o ya mũtũrĩre koguo rĩu ciana iria tũrareherwo macukuru ciĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũrutũrwo tarĩu ũmenye akorwo nĩ ta macukuru ma boarding schools ta maya tũrĩ mwana ndarehũrĩra nguo tondũ nyina nĩ akĩandĩkire house girl tondũ ndarenda mwana arĩe thĩna ũrĩa we arĩte kana no watũtumbĩ na tũsmoki na tũsausage ũrĩa cukuru indo icio gũtirĩ rĩu mwana akira misi mũciĩ amisi gũkomera gatanda kega akambĩrĩria tũmafunjo in fact ciana nyingĩ iria cirakorwo ciĩna mĩtugo mĩũru cirakorwo igĩkaya etagwo crying for attention marenda gũthikĩrĩrio matirĩ na wakũmathikĩrĩria koguo haha nĩ ngwenda kwarĩria aciari mũno rekei tũmenye ciana citũ nĩguo na rekei tuonie ciana citũ nĩ gũkoragwo kĩndũ gĩtagwo thĩna tondũ rĩu akona kũrĩ aciari by the way Rose ũkona mũciari ndarĩ na ũhinya mũnene no nĩ arang'ang'ana kaba kombe atware mwana cukuru ĩna rĩtwa inene nĩ arang'ang'ana kaba kombe nĩgetha he mwana a good life agacoka we mwenyewe kũrĩa thĩna mũno rĩu ciana ici cioka thukuru twĩna wĩra wa kũmarutĩra wĩra no na ithuĩ nĩguo tũgĩtĩirwo tũremaga rĩu nyambe njũrie rĩ gũkorwo wĩ mũndũ ta principal rĩ is it a call kana nĩ gũthoma kana nĩ kũrĩ mũndũ wĩ kũu nĩ tondũ nĩ atuĩkire o principal na ũrĩa wĩ kũu tondũ nĩ atuĩkire rĩ no wĩ na passion ya o principal rĩ nĩ ahotaga kũrora ciana ici wega no waria kĩũria kĩega mũno Rose na niĩ ngũheana na example yakwa arimũ arĩa mararĩa hau gatene rĩ rĩu ama age makwa na angĩ akũrũ makũrĩ o marĩ akũrũ kũngĩra matakĩrĩ marauma wĩra-inĩ na kũrĩ o angĩ makĩrĩ o anini kũngĩra arimũ akorwo marĩ a mĩthemba ĩrĩ intention ya Ngai yarĩ mwarimũ rĩ atuĩke nĩ ta Ngai wa mwana titi nĩ korwo nĩ a call tũmĩtaga a vocation atĩ nĩma nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo ũrĩa Bishop Gĩtonga etĩirwo tu ũhunjia ũtungatĩri rĩu koguo gũkoragwo na arimũ a mĩthemba ĩrĩ oro na principals arĩa magĩkinyĩte position ĩrĩa ndĩ nĩgetha mũndũ akinye position ĩyo no nginya ũkorwo ũkĩrutĩte wĩra na ũkaruta wĩra mwega ũkonekana no ũtongorie no ona ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a mĩhĩrĩga ĩigana kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ position ĩyo nĩ tondũ wa wĩra nĩarokaga kĩroko nĩatirwo nĩagũtongoria andũ arĩa maigĩtwo rungu-inĩ rwake na no agũkĩkua mũrigo wa ciana to some extent no nĩ kũrĩ mũndũ mwĩtĩre wĩra ũcio nĩ Ngai na mũndũ mwĩtĩre wĩra ũcio nĩ Ngai arutaga ta ndungata ya Ngai ta rĩu niĩ ndutaga ta ndungata ya Ngai atĩ mwana ũyũ ndareherwo niĩ interest yakwa to athome ahĩtũke ndĩna bata na mwana ũyũ amenye Ngai ndĩna bata na mwana ũyũ agĩe mĩtugo mĩega nĩ tondũ ona angĩkĩnyita ĩrĩ na yanyua bangirĩ agwĩkorwo arĩ ũcio ndĩna bata na mwana ũyũ aharĩrĩke wega egwatĩre ũgĩ twĩtaga knowledge na egwatĩre skills
cia gutuma agatuika kindu kiega muturire-ini wake Yes. riu nie uguo niguo ndutaga wira wakwa na ningitikitie nikiona ciana nitutwaranaga wega ona twarana gutwarana ri no tutwaranaga wega ndaiguite ati ciana cia thikũ ici mũtigaciũre no hĩndĩ itũ rĩ twahũragwo tũnyitĩtwo ũũ na kĩara gĩkĩ gĩtĩimbũkire na hĩndĩ ĩyo ũrahũra mwana na machungu rĩ rĩngĩ wĩ mwarimũ na ũramũhũra na machungu rĩ ũmenye ndaiguaga kĩndũ so rĩu ngwendaga kũria atĩrĩ no tũ support haha ha mwarimũ ndagakĩhũre mwana kana hau hagũthiĩ atĩa no ndirakĩo matigahũrwo rĩu Rose rĩ ũhoro wa kũhũra ciana rĩ ti mwĩtĩkĩrie nĩ watho wa Kenya kũhũra ciana gwĩtagwo corporal punishment no nĩ hĩndĩ ũragiririo tondũ ithuĩ twahũragwo ta kĩndũ gĩgwĩka atĩ ona niĩ ndĩ wa group ya kũhũra niĩ ndingĩahũrirwo ndingĩathomire baba haha mwĩna bishop ndingĩahũri niĩ ndaciarĩtwo ndĩ mũgĩ no nĩ ndathakaga mũno ithako no itheka ndĩragĩtuo prefect nĩgetha ũhorere na ngĩteithĩka mũno ithuĩ nĩ mbara ĩyo rĩu ũrauga ya gũtandĩkwo biũ kwandĩka ndũngĩhota niĩ ona hakĩrĩ mwarimũ wakwa ũkamena thukuru hakĩrĩ mwarimũ ũmwe wakwa wa primary njĩrĩga kũherera ona ũtuĩka nĩ acokire arahurũkio nĩ mwathani tondu ndahoya o muthenya akuo tuku nĩ mbara tũru mũno no subject ciake nĩcio ndekire wega nĩ kĩboko rĩu rĩ tũcoke hau ha kĩboko corporal punishment nĩ ngirie nĩ watho wa thirikari na tũtiendagwo tũhũre ciana no kaiti kuga na kuu chini ya maji matihutangagio ona gũtuĩka ta rĩu niĩ ingĩmenyeka nĩ ndĩrahũra ciana no gũsuspendwo wĩra patire punishment ĩngĩ no rĩu rĩ kĩboko kĩeherio rĩ ta gũtagĩthũkire makĩlala biũ ũhoro thirikari ĩrenda twĩkĩrĩre kĩndũ gĩtagwo guidance and counseling kwarĩria ciana ciarĩrio kanitha-inĩ na bishop nĩ njũĩ nĩ arĩ programs icio kanitha-inĩ gwake na hunjia arĩa angĩ twarĩrie ciana thukuru nĩ tũkorwo na arimũ a guidance and counseling no ũtarĩ mwarimũ ũkaĩ nowe ũrĩthomithia ũguo rĩngĩ time ya personal time ya ũkena mwana gũkansora nĩ ĩraga rĩu ithuĩ niĩ wanjũria niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mara-advocate gĩboko gĩcoke kava gicoke tumahũre no tũkĩhũra tũkĩbarĩrĩire tigakĩgũthe ũũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩheagwo rũtha akona tarĩ cũthũ akagũtha arimũ nao rĩ amwe mena stress ciao akahora mbeca ciake yes rĩu niĩ tani kwaga gũthiĩ na mbere mũno rĩ mũgũthĩre ũrĩa ndagũtha ũkĩnogio nĩkĩo wathomire wathomire kĩrĩkĩo Ngai akũhete position ĩno na mũndũ ũragĩtwo Eunice Wambui mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya no gwĩkena akena auga kĩboko gĩtikaigwo thĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Eunice Wambui mũndũ wetwo Ngatia Kalweni James arauga tuned sana Pangani Nairobi na ndĩmũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Gĩtonga na ndĩkĩmũgeithĩrie principal akĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya Eunice nĩ ndakuona we mĩtambo-inĩ Stephen Mwangi arauga tuko pamoja nderetio nĩ njega na nĩngaikũra God bless you mũtugatĩrithia ũratuga wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya ndakuona ũragĩtwĩra twĩ sawa sana na ithuĩ tũgakiuga twĩ kuo mũno mũndũ wetwo Sarah Mwangi arakiuga amen nĩ ndona principal hau mũndũ gwĩtwo Bishop ĩni megũkũ gwa Sky Cable TV asante sana Kenya mũndũ wetwo Anne Kahio hizo za kitu kubwa tena sana na hizo sana ya omoge ni all our children and children department we are dealing with that particular system mbona sawa moja na hapo sawa karibu sana principal na akiuga sawa thank you moderator ready ya Gĩtonga first
First lady wako hapo. Mtambo sana alatuenda sana. Amen. Nitakwenda karibu sana huko kwa Sky Cable TV Kenya. Modereto Blessed Eunice arakiuga mwekue sana na tugaikora. God bless you. Ndakwendithĩria kũhonio kwa naihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ cambĩki witũ mwega na rĩrĩa ũtaraingĩra mĩtambo-inĩ nĩ tũigua he kĩndũ gĩtarĩ ho na Ngai akũrathime mũno. Modereto Naomi Joseph arauga mnakaa poa sana. Naomi. Virginia Jerry arauga following na itũ tugakiuga thank you. Modereto Naomi Joseph arauga tuned sana. Sara arauga hi to the Warebos. Tumesalimika. Warebos ni Warebos. Tiwe. Warebos ndio ho. Modereto Virginia Jerry arakiuga tuned from Kasarani Hatters. Virginia Jerry. Virginia. Ramse arauga niko ndani sana. Kila Gashomo na kaigirire. Downtown. Arauga wasi program Omude ariko. Ai kwa badali Peter Gashomo my brother. Arauga ndani sana na Modereto Grace Jenga. Mutafsiri wangu. Waneno. Interpreter. Metabaine sana na araki na hali mundu rakura good afternoon Bishop Aundo wage. Wow. Nini Global Bishop aito atia. Ndigokwera ndo. Kiga makoro. Das Mwagisara. Sara Mwagisara ni shabiki wako wa kufa kupona. Arauga nike tutindaga ithio. Muno ni agegeithia to. Modereto Grace Ginya. Muriatha Kafio na ithukwira thank you. Maritha Nehema mitambo-inĩ sana na gakiuga na mukirikue sana na ngeithie Modereto Prince Madam Elizabeth. Na Stephen Mwangi ni bishop wako leo thaya. Wow. Stephen Mwangi ni bishop wako. Ni damu na metal. Brother wito mono. Nebo anaweza Modereto Anderson Luri. The producer wa Inoro TV. Mitambo-inĩ. Mitambo-inĩ kwa Sky Cable TV. Ndamuona igira. Andy orie kiuria hau. Nitwaguona kwa Inoro TV. DJ Stano ekwe sana arauga ndani sana tathomera aria mariko. You the blessing. Na ndam se mitambo-inĩ muno. Sara Mogega na oigirite gukira andu aria angi othe. Samueli na DJ Karish. Samueli Asores. Salimia mam sana. The best principal with God's wisdom and one after God's heart. Samuel Mwangi. Samuel Asos. Haya, thank you so much Samuel. Sana best man principal with God's wisdom and one after God's heart. Thank you. Yes. I'm humbled. Haya. Modereto Adija Karis arauga girigiri kagumu wa shati washing very well. Salimia principal na bishop. Tumesalimika sana. Na mimi sisalimio. Wewe uko katikati. Sasa tukisalimika wote wawili una share. Nyera hapo na kula na muriatha kamono damse mwari wa ndungu. Damse yewe turiathaka. Hapo bakande role. Twaraga twanani wakeigwa. Girigiri keguma gwa shati washing Julia atrere a boyfriend and a girlfriend in the discipline between students. Aroria atrere. Girlfriend na boyfriend re. Is it need discipline? Ni tondu riri marakienda na me thukuru niki matiamba thome ni mambe mathome Adija kai gaku geke kwa tukane in discipline no ne okorwa gikwariria na in deep redia gitonga rauga woi ngeithikai na muriathaka muno no ile karindia ngeithiria principal muno wageithio redio hapo ile fatiri ndo agwakwa Ngai maigirire Wilson Grace Mwenda ndakwona mitambo-inĩ ya Sky. Flora Mwangi arauga tuned in. Say hello to mom. This is my daughter. Wow. Mwangi mitambo-inĩ
ya Sky Cable TV Kenya thiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV. Nĩ ndona Bishop Muigai Bishop Muigai ahunjagia Naroko. Naroko Kanitha Naroko na Naikuru na mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya nĩ arakorwo agĩtwĩrorera na agakiuga from Naroko. May God bless you mutugate. Ndakuona we mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Mũndũ wetwo Lincoln Mwangi arauga tuned in, say hello to man. That's my son. Nĩ ũrakĩigua hiyo gũkũ kũingĩrio nginya nĩ maragĩko. By the way rĩu gwaku nĩ kwambĩtie ũrutani nĩguo ũrutani wambĩrĩirie nyũmba. Angĩkorwo nĩ maingĩra nĩ maragwĩcũthĩrĩria rĩ ndũkĩmenya ũrutani ũkĩkĩrĩte. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwĩtĩra mũndũ wetwo Bishop David Kimani wa Ebenezer auga represented Ebenezer at the Holy Ministry yes. Nĩ kuarĩ na kũringana ũhiki wake nĩ Juma ya mweri 19. Ũhiki wa Bishop asama wetu tũgathiĩ kũiguĩra cama kũu amũngue. By the way nĩ mũthenya wa 19th nĩrĩo tũgagĩkorwo tũrĩ kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Bishop David, na twarĩkia kĩbindi gĩkĩ nĩ wĩaraingĩra. nĩ ũracoka nĩ ũracoka nĩ tondũ wa cama wa wendo. Tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa rĩu ciana cia thukuru. Rĩu ithuĩ tũrĩ o thukuru na harĩ mũtumia ũgũkũrĩtie kĩũria kĩrĩa kugaga mwanake atũraga ikatagwo tondũ ndarathikĩrĩria. Rĩu onake ararigwo nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo. Na rĩu rĩ thukuru-inĩ airĩtu tondũ ngĩiguaga anake no manyuaga bangi rĩ nĩ ũrĩ wakorwo ũgĩcemania na airĩtu maramĩgucia mũno thukuru? ũhoro wa bangi Rose Praiser ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, na to bangi nĩ ndawa drugs. Unfortunately kwĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ marendia ndawa na marenderia ciana na rĩmwe nginya ona nĩ mamenyekaga joints iria mendagĩria tondũ ũthuthuria ũrĩa tũkoretwo tũgĩka na ithuĩ kana tũgakĩrwo nĩ anene a borithi rĩ ndũngĩhota kũmenya raithi mũndũ ũrendia ndawa urenderia andũ aya nini tondu matangetaga iharo-inĩ kuria ciana cithiaga kwirorera mathako especially ria me mĩciĩ na nĩ kũrĩ mathiaga makambĩrĩria biacara ahingũrĩte gatuko ũguo we arona nĩ mũtu arendia na mũcere no nĩ arenderia andũ ndawa drugs nĩ arenderia ciana ici nini na nĩ ciũĩ he mũirĩtu twaragia nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ he mũtumia o taũni kamwe tu kũu Nyĩrĩ ũhingũrĩte mũkawa ka chips mwitu maciĩtaga chips mwitu andũ aya nini akenderio tũchipo twa 20 bob no ti chips yagĩrĩte hau nĩ ndawa mendagĩria na rĩu reke ngĩgĩkwĩre Rose o ũrĩa wonaga airĩtu kana mũtumia atua kwenda mũndũ amwendaga na ngoro yake yothe airĩtu ma introduce kũrĩ drugs na bangi mamĩgucagia na ngoro yao yothe mahinda maya tũrĩ airĩtu nĩ maragucia bangi more than the boys gũkĩra imwana na ndawa cia kũrebia na nĩ marekora marĩ o macukuru marĩa tũrĩ na reke ngwĩre ũgĩka discover no ũkũmenya ta rĩu rĩ mwana no akorwo ndarenda gũikara thukuru o ikaikara nĩ arĩirwo nĩ nda o ikaikaranga nĩ mũtwe anga nĩ maitho arenda kũinũka ndarakĩenda kũinũka ĩrĩa ĩ kĩongo yathira nĩgetha athiĩ akagucie kangĩ yes magĩaga kĩndũ twĩtaga withdrawal symptoms ta rĩu last year nĩ twa experience mĩaki mũno macukuru na andũ makoragia ngai ciana citũ iraheirwo kĩ kairekire atĩa ciana iria nyingĩ iragucikĩte maũndũ-inĩ mau akĩrĩ ndawa magucĩti ndawa makanyua bangi makagucia rĩu akaga kuona ũndũ mũnene koguo ndĩrenda gũconfirm ona airĩtu nĩ manyuaga ndawa icio yes na rĩu mwamenya mwana ũcio nĩ aranyua rĩ ne thukuru rĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ muoyaga? Ikinya rĩa mbere rĩ mwana ũcio rĩu gũkorwo arĩ thukuru nĩ hatari. Wa mbere ndangĩhe andũ gĩtĩo ndakũhe arutani ona ndakũhe nginya administration ona mwarimũ mũnene rĩu nĩ airire arimũ aya ngĩrĩ ndagĩkũira ona ndakũira ciana icio
tucingataga ucietagira muciari ukauga matwarwo professional counseling nigetha mathie maririo mahote kuma thiini wa nduriku ucio no ruona gikagwo professional counseling ri ni tu adviceaga muciari athie athimithie mwana ucio nigetha ateithio kuruta ndawa icio mwiri nona ukansora arute wira wake wa gwika ate kumuteithia kuma mitugo-ini iyo no ni akubatara ndagitari nigetha nake amutware process ya kweherera undu uyu tondu ciana iria cingirite thiini wa drugs muno ono tona tonginya na andu agima wa withdraw gwa riu ni weherera baba kurwara ndwari nene muno ndwari nene ona mundu ni ambiria murimo wa kugwa kana ni agia issues cia nda mathina ma nda koguo tu adviceaga aciari atiriri mwana ucio waku wa mbere ndukamukondem niguo ndukamumene to mwana ni kiheo kwi Ngai na ndukamuthinikanie tondu wa muthinikania ni hindi ya guthie biu na bishop ni tumite mahinda maria twiragwo ni aciari aitu atiriri ndathie thoko-i ngore uhagirite mwana ni anyita biu uria werwo ngore mucinite nyumba Raisi okuwa ukore akuhagirwo wakio thani akuhagirwo riu giandikirwo tondu ni ugire no na tene maragia na mundu tugi mundu tugi umuthi uyu uria twaunagirwo ritho ni muciari uguo ageni ni moka no athie hau metha-ini umuthi mwana waku ritho mbere ya andu agukuria mamu ni nini ndicho nuona mwana ni ciana iria twina cioma tucinyite wega taru ucio rathie thukuru na no kuingatwo araingatwo ri ningitara muciari ucio atiriri agerie kumenya niki kirathumbura mwana ucio no gukorwo na ndendaga thukuru yo in the first place tondu kuri thukuru irendaga guthie ni ogo mana ni agiri ni gwithurira ria arenda batigukirekererio methurire no ungitwara mwana cukuru atarenda ndangithoma na ni tumamenyaga ambagia gwika iundu maundu maria makania ni mwarenda gwika niki nigetha mumuingate na riu ukiingatwo mwana kangikihura uria ungi mumwirorere niguo ngai na kezi akairitu kahurire kara kangi makobi pa ngiuria Ngai ngimwita akija mimi sitaki kuwa kwa hii shule haya ukimwera ndo akinjuragire ciana iria ingi ngimwetera muciari unaona riu muciari ucio kana gake karainainuka ri arenda kuinainuka ri ni ambe ewe mwana ucio na ndangimwira no age kwira muciari kansora eruturure kwaya gukorwo kwina maundu maingi muno mwana uyu wikite ahithite na ndari hindi agigithoma ena maundu issues icio nigetha ateithike yes ni ake mundu arekuri kanjura na ni aingi na ni aingi mundu reto Phineas Jero arauga ndani sana Jero na riu kuri mutumia urakiuga atiriri mwana wake ri anjirie kuhana ta athie thukuru ri ni arenda gukorwo muno agi gusikana tuiritu na njira eno ingi na ni muiritu agacenjio thukuru iyo athie atwarwo thukuru ingi ri agekora bado no aingatwo tondu he tundu areka tuiritu na ni muiritu yes riu tamba utaririe mwiro tondu menye ukiona mwakiuria oragiria andu ta igana ni ma kiuria kiu ni gia bata muno tondu umwe wa mathina maria mari thiini wa cukuru cia boarding cukuru cia boarding cia boys na cukuru cia boarding cia girls ni ngwataniro ya muiritu na muiritu na mwanake na mwanake na thina ucio wikuo kwa wingi muno na riu onakorwo ugi bishop ari na ugi munene mwena-ini ucio wa kungira ri kaundu kau kambagiriria oro kahora rimwe tukoraga mwana wa munyita tondu ni turehagirwo na tukamariria wa munyita kwiraga ambiriirie primary school tondu atwarirwo primary ya boarding introduce ni kairitu kangi roho cio kimuingira tondu ni roho na ni ngoria bishop ni agutania kundeithia hau ndarikia point iyo ni roho wa muingirire na roho cio to ni roho wa waganu wa muingira mwana ucio atangihoerwe kwa deliverance roho cio nduthiraga riu aguthie cukuru ambiririe kwa admire tuiritu turia tungi na ni mamenyanaga
niĩ ndi ũrĩa mamenyanaga nĩ agũthiĩ approach kairĩtu na wone nĩ moyana na mambia gũkomania na nĩ relationship ya gũkomania no nyita magacoka rĩu rĩrĩa rĩ discover amenyeke rĩ cukuru nyingĩ nĩ cingataga ciana ta ici ona gũtuĩka solution ti kũmũingata nĩ ekwo counseling na atwarwo kwĩ mũhunjia amũhoere rĩu ũgakĩona mwana ũcio nĩ aingatwo cukuru ĩyo athiĩ cukuru ĩngĩ no arĩnyitwo tondũ ndagũtiga you get the point no arĩnyitwo no cio nĩ ũrakorwo rĩ thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa kũ interact kana gũthikangĩrĩria mathĩna ma ciana no igua nĩ ngoretwo ndĩrĩ mwarimũ mĩaka mĩingĩ mũno rĩ nĩ tũthiaga ũguo mwana agokaga kũhingũrĩra ngoro yake agakwĩra we rĩ we nĩ aingĩrire Illuminati kana nĩ aingĩrire devil worship na rĩu assignment ĩrĩa aheirwo rĩ nĩgetha ahote kũingĩria arĩa angĩ rĩ no athire theke aheirwo roho ũcio wa gũkomania koguo agũthiĩ agatarget kana kairĩtu hau harĩ ũrĩa mama approachaga mũirĩtu ũcio aingĩrwo nĩ roho ũcio rĩ nĩ arikurutwo magathiĩ makoya nogo so mũngĩkorwo mũta invite roho wa Ngai macukuru by the way na ciana ici irehwo mũno Ngai-inĩ na ciĩtĩrwo nginya hunjia thĩna ũcio wĩkuo na nĩ ciana nyingĩ mũno ciruzĩte gĩthomo kĩao nĩ ũndũ wa mũtugo ũcio wĩtagwo lesbianism harĩa airĩtu lesbianism harĩa airĩtu nĩ thĩna wĩ macukuru ma boarding nginya primary koguo mũndũ ũyũ nĩ introduce gũkĩũndũ-inĩ gĩkĩ agĩgakũra thĩinĩ wake hau ũcio ingĩthĩrithia rĩ thĩinĩ wa mathaa 12:43 gwatirĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa ngoma yoima thĩinĩ wa mũndũ ĩgega kũndũ kũmũ ĩgacaria ũhurũko na ndĩwonaga roho kĩrĩa gwĩkaga rĩ wona mwana wathi introduce thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ rĩ kĩa mbere kĩrĩ masturbation tondũ nĩo mambagĩrĩria nayo mamastab mũno rĩ magacoka makamenya no methane airĩtu kwa airĩtu makambĩrĩria masturbation ĩgacoka ĩgakinya handũ ĩgakĩra rĩu roho ũcio wa mũtwe nĩkĩ gĩtũma ũreme gũthira rĩ tondũ nĩ ngoma mara invite hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambia masturbation rĩ na mambia gũcamania makĩhutanagia rĩ he ngoma maragucĩrĩria ĩrĩa ĩrehaga ũndũ ũcio wona mamĩgucia atũnya thĩinĩ wao rĩ noigua ĩrĩ kuma thĩinĩ wa mũndũ onaga ũhurũko ĩtũraga yendaga ũhurũko yatũnya ndĩtĩkagĩra kuma tondũ nĩramenya yauma rĩ ndĩkona ũhurũ rĩu mũndũ tũĩ ona ngiuma athiĩ thukuru ĩngĩ rĩ nginya nĩ spirit no kĩrĩmũgucagia andũ ona ndĩnaona mathite nginya amwe makahika ndĩna anake mahikanĩtie tũgakorwo nĩ atumia ao kanitha-inĩ akakorwo na kĩrĩa kũmenya mũthuri we rĩ amũtiga arathiĩ agetha mwanake magathiĩ magetha rumu magatinda makĩruta wĩra ũrĩkũ ũcio na mwanake mwenzake rĩu mũthuri akĩinũka hwaĩ-inĩ rĩ arainũka agakora mũtumia andaenda kũmũkuhĩrĩria arutire wĩra ũcio na arũme wathira no mũthuri ũyũ ndoka twamwĩta rĩ agakwĩra niĩ nĩngeragia gũtiga kĩũndũ gĩkĩ na ndihotaga ngeragia gũtiga arata na ndihotaga tondũ nĩ roho ainvitire roho ũyũ gũka ũkĩingĩra ũkĩambia kũruta wĩra thĩinĩ wake so it is a spirit na nĩ spirit invitagwo wona wagwata ũgeni ngoma ĩyo rĩ ndĩngĩtĩkĩra kuma ĩkĩmenyaga ĩrathiĩ kũndũ werũ-inĩ nĩkĩ gĩtũmaga roho ũcio ũrege ngoma ũngĩmĩgwata ũgeni rĩ ndĩngĩtĩkĩra gũcoka yume harĩ we nĩkĩona nginya icera ya mũthĩ cikamwĩra atĩrĩrĩ reke tũtonye harĩ ngũrwe na tũgatũnyarie to bũrũri twaikaraga nĩ mwega bũrũri ũyũ nĩ mwega so ngoma ĩngĩona gĩikaro thĩinĩ wa mũndũ rĩ ndiendaga kuma hau so wona macigwata ũgeni rĩ tuaya rĩ nĩkĩo ciregagĩra hau mwĩrori wa Sky Cable TV Kenya bado tũrathiĩ na ndareti itũ ya ũrĩa ciana ikoragwo itarĩ na discipline thukuru igacoka na cikoragwo ciumĩte mũciĩ nĩguo na by the way twana tũrĩ arimũ nĩ tũmũrutithagia wĩra mũritũ tondũ kana no gakorwo nginya nĩ karemete nyina na ke nyũmba no wagatwara thukuru ũrenda kagĩre na wagatwara geka mũndũ kagima o rĩrĩa ũngĩakarũngire geka nini no mũndũ ũrĩa wamũtwarĩra mwana mũgima no nĩ ũrenda akwagĩrĩrie nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga thukuru na akagĩra nĩ magĩraga no rĩu rĩ discipline no nginya yambe yume mũciĩ na reke ngwĩre Rũci na haha mũthikĩrĩria na mwĩroreri ngwĩhoka nĩ makũnyita wega ũrĩa ndĩroiga rĩ
Ũngĩrora mwana ũrĩa wĩna mĩtugo mĩũru mũno thukuru thĩna umĩte o kwao aciari nĩ wehĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta aciari gũikara metha-inĩ na ciana ciao marĩrĩre mwarimũ mwarimũ ũcio ahana na ũngĩmuona bra mwana ũcio ka thukuru ndarĩ hĩndĩ agatĩa mũrutani na tondũ mũrutani no nginya reinforce discipline rĩ mũgũthumbũrana na mwana ũcio mũno koguo na aciari nĩ makũbatara magarũrũke in fact rĩu tũgĩka ciana counseling tũreta nginya counseling ya aciari nĩgetha nao marĩrio mambe memenye na nĩgetha mũciari ona amenye maũndũ mamwe ti makũreka ciana imenye tarũ thĩna ũmwe ũrarehe indiscipline macukuru-inĩ rĩ nĩ ndigano ya mũthuri na mũtumia inyuĩ mũkĩmenya no menye ciana ici itiarĩho mũgoka mũkagĩa na differences mũgatigana mwatigana rĩ nyina wa ciana ici rĩ akaria ũru wa ithe wa ciana kũrĩ mwana arĩha ona nĩwe akwĩra direct na tarũ mwĩrorerire kainde mũteithie ndũkanageria kwĩra mwana waku wa kairĩtu ũru wa ithe kairĩtu na maithe tũkoragwo tũhana atĩa tũhana ũguo mwana ũyũ nĩguo ekũmena wewe mũtumia nĩagũkũmena na ndegũkuonia no nĩ harĩ handũ mũrĩrũgama na ũguo wone nĩ ta mwarũgama na atumia erĩ koguo mothers arĩa maragĩrwo gĩtĩo nĩ ciana ciao cia irĩtu nĩ magerie kũmenya thĩna harĩa umĩte ona korwo mũtitiganĩte no gũkorwo ndũĩ athuri rĩmwe nĩ marĩ tũma weaknesses no gũkorwo aragia tũ weaknesses no gũkorwo aragia tũ weaknesses tũu na ciana ciaku nona either magĩre ithe gĩtĩo kana we makwagĩre gĩtĩo mamũsupport rĩu ciana icio cioka thukuru nĩ irakorwo na mathĩna maingĩ mũno niĩ ti rĩmwe mwana okaga kũrĩ niĩ obici akanjĩra ũrĩa arĩ na stress tondũ atigire ithe na nyina marwa na ndĩramenya wega kana nyina nĩ arathire kana ndoya kainũka kũ ta ũrathimo menye ngainũka kũ mwere amona kũgwa rĩ nĩ mawazo na ciana ciena stress ciana tha ici tũraria Madam Rose na Bishop ciana cikuanĩtio wa mbere COVID-19 nĩrokire rambera thogothania maũndũ ciana harĩa irarĩ irĩkĩrie gĩthomo rĩ tũragĩa na delay tũracoka ithuĩ tũradecide ithuĩ enyewe ithuĩ agima rĩ atĩ nĩ ithuĩ tũkũmabangĩra atĩ mwaka ũkĩ atĩa ũkondenswo gũtirĩ maholiday nĩgetha maike atĩa makabe nĩ ciana itikenetio nĩ ndeto icio nĩkĩracina tupagwigwi munatupagia nini nĩinyuĩ mũrathoma kana nĩ ithuĩ magoka na maguta na rĩu hĩndĩ ĩyo maracina rĩ makoragwo marĩ gakurubu ka ndũĩ kana nĩ mũndũ ũmwe umaga na idea mũndũ ũmwe idea ndĩngĩingĩrana idea ya mũndũ ũmwe ndĩngĩingĩrana wanyita na gakurubu gacio manyua bangi kana gacio mena ma stress marageria kũlipua tarũ ciana iria ireka kĩanio form 4 rĩ ciena pressure tondũ ciathoma na ihenya cukuru nyingĩ nĩ ciagomire rĩu mwana ta ũcio ũngĩmũnengera kĩbiriti ũũ rĩ ona ndangĩbatara maguta ma mũndũ wathiĩ agerie gwakĩrĩria kamatress kau akĩhuagĩrĩria nĩ ũrĩa ũtathomete nĩwanyita maũndũ mekuo matarĩ maringithie mekuo oi Jesu mũtungatĩri we tondũ nĩ ũgĩthiangĩte mathukuru mau rĩ ndaigua kiuga waku athomeire kũ ndongũhũbu rĩu aku ndwakĩmaneanĩte magatuĩke gĩtango ndĩmarutagia nyũmba gwakwa na no igua nĩ kwagithio kũhũranwo no mahinda marĩa ndathomithagia Faith Dr. Kamundia rĩ nĩ nderĩte deputy warĩ kuo hĩndĩ ĩyo wa mathabu etagwo Madam Nyamo no amũthũgima mathabu akĩnjĩra no rĩtwa akĩnjĩra kairĩtu gaka akĩnjĩra atĩrĩrĩ kairĩtu gaka gaku ndakawara wega rĩ nĩ kareka mathabu wega no nĩ karanyitana tũrĩu tũngĩ gũkũ tũrĩa tũgũaga nĩ kwĩ ciana itakorwo kĩmaka ona ndangĩhĩtũka rĩu akĩnjĩra niĩ rĩ ndigwĩtĩkĩra anyitane na groove irĩkũ ngĩmwĩra Madam Nyamo rĩ ũno ta mwarĩguo
oro kindu na mwariguo uthiro nake oguo wona harahota gukunywo ugakunya harahota kuruyu kahora harahota kuruyu ukariria uyu nake taki na mwariguo so maitho takimenya haha hatire kuga mwarimu aranjikire niramenya haha ndaneano akiboto gutiga group iria nacio na akijene cenjia na akiambia kunja ndarenda nginya tungimucokia cukuru ri ndendaga nake ndekinye ataingirite na ndathura kindu kingi ndakahitiria madam so akikwana riu ba police bagicoka guka ri akore kana riu gathondeketwo wega na akiaikoerera uguo kenda kwena tiri mono awe wega ri niacokire kuhituka wega so kenera igira guchallenge ri mwana reke arutie mucie tondu thire wa cukuru na hoire cukuru nyingi muno ni ribebeo ya kwaria na ciana na kwaria na aciari na kwara mathukuru Dr. Kamundia imwe thiete maita maingi tuhoete maingi muno kou njaritie na ciana ici muno njaritie na aciari biu na nikageria kumonia ciana ici cianyu mungicionereria mwarimu no watuhu mumonie principal ndagirire inywe ni nywi gacokerera ria makora tondu madam principal na mushara na mwandikire DSC gaka ndwamenya gagathie naku ndio andu gakawa naku ona Kenya gati ukura gakawa ngimamo ya kafiru ri yageka atia agacokerera ugeigwa te discipline muno ri yenda go yumana muciari monako wakuwe wega atena agitwe thukuru nduhirire ko mwena wake akorwo ni oyuguo urugama mwena uria wina kihoto na mwena uria Ngai akoragwo angimenya uguo niguo urugamaga ri na thari wendere igwa muikarite thi nake nyuma mukiaririria mwarimu ri na thari igwa ukinyarara kana ukamwitikiria oke mu discuss ri muno cio ni agia na mutugo naguo mutugo ucio ri niguo mateithagia riu mwana ucio rutie nake ale masai marare wika no ni ahotete kurugama ndathire kwa twathire gukombora nyumba ri ndaigwa radio ndauga atiriri mwitu ni aonekane mundu responsible uyu ona ndimurorete uguo ni tondu mwana ucio ri ndimurete na kumuonia kiboko gitiraigwa thi kana wa kibandi kado no no ikoria sema kwa kinyia ate miaka 18 oneke ati andu mwaragiria ni akwa morie wajiro na kibandi na miaka 21 morie atutwaranaga kiboko thi ndakiigani nginya muthi uyu na monere amenya uguo ri na amenya uguo niguo hana wendaga discipline ri mono cio amuteithia nginya ri akahika ri uri ukamuhikia ni akagia mundu wa bata tondu agakorana na mundu muhe mitugo kuma kiambiriria no mwana guthi kunengera mwarimu agaguthondekere akinya muci ukaremia ugacokeria mwarimu getera agire ucio mwana ni gitako kene muno igira mwarimu na riu gitena bitu aciari ri twendaga gathondekwo ni mwarimu na we nigakuremete Murari wasikake boti Kenya ndenda ndo makoro makinywa tumae ni tugucokereria na ndereti ya ciana ikoretwo iri indisciplineke koguo ikare mitambo-ini no twetire andu aingi. Thank you. Hallelujah. Andu aria etei mari na gikeno makiria andu aria aganu no kugacira maragacira nie ngwenda muthikiriria wakwa tukorwo turi group-ini ya andu aya akeri aya maragia ndeto cia mwathani mahoreire aya matangiambiriria kwaria ndeto nyingi matambite gwiciria wega haha turi turaria ri turi ithuiki aca tu presence ya Ngai ri haha Ngai ri haha mo na ithui roho wa Ngai ri haha mo na ithui ni tugika let us guard our tongue rekei tukiaria maundu matukwaria twitigire Ngai tondu mandiko marauga aria metigirite Ngai andu matatigirite Ngai ni maregenyukaga ni mariaga makahuna makaria mundu uria kwenda ni manyua kire makunywa makanana makariwa makwenda Ngai ni athuire mundu mwitei Demuririkane na muvibo shethi na Mordekai demuririkane Ngai moigwara demuririkane ngarutoro diva tumiane maitwa yanige shago tukatarira jeo
marauga ithuothe nä tå itĩrĩirio maguta angĩkorwo nä twĩtĩkĩtie Kristo na tukaumbra Kristo nĩ mwathani na tugakorwo tũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai ithuothe tũrĩitĩrĩrie maguta where you has an anointing na anointing yo ũhetwo rĩ it is not a priestly anointing, it is not a kingly anointing or a theodary anointing, it is an anointing of itself where tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra wa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũwerewa kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwathĩkĩra maũndũ ma Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwathĩkĩra kanitha kana mwĩrĩ wa Kristo atarĩ no hakoyo. Ũguo nĩ wega tulikanage ati we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us. No tuhote gwĩka maũndũ mothe tondũ tũrĩitĩrĩrie maguta.
tondu kwaria ngi na thoma otanĩirwo nĩ Ngai witũ tondu kwaria ngi na thoma otanĩirwo nĩ Ngai witũ nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai witũ ona kũrĩa Dr. Kamundia mahotanĩirwo nĩ Ngai witũ ona kwa Madam Elizabeth Principal mahotanĩirwo nĩ Ngai witũ ũguo nawe ũmagĩrĩria nande nyũmba tondu kwaria ngi Sky Cable TV Kenya nĩ twacokereria nĩtwacokereria gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na no nyende ũingĩre kũrĩa YouTube warĩkia gũkinya kũu auto subscribe na we ũtakoretwo ũkĩona ũhoro ũyũ tabarĩra ĩno ya Mnyama bado nĩ ũkũmĩkora kũu YouTube na maũndũ maingĩ mũno nĩ magĩkoragwo kũu YouTube na nĩkĩo ũmũthĩ nĩ tũkũreheire mũgeni tũkũrehagĩra ageni a mĩthemba nĩgetha makorwo magĩtwarana na bamba tu bamba nĩgetha makorwo magĩkwĩra na twakĩigua kĩndũ gĩgwĩtwo masturbation bado nĩ ingĩrĩte kũrĩa mũno thĩinĩ wa mathukuru na mwena ũyũ tũkwamba gũgũcokia kũrĩ Bishop nĩ tondũ masturbation is a spirit nere spirit mwarimũ no akorwo akĩaga kũhota kũndiru nayo tondũ ũndũ ũrĩa mũnene mwarimũ angĩka no aingatire mũrutwo na spirit yaingĩra thĩinĩ wa mũndũ nĩ ĩbataraga kĩndũ twĩtaga spiritual intervention. Spiritual clinic. Amen. Mwalimu ũyũ rĩ nĩ anyita mũrutwo na mĩtugo ya masturbation na we rĩ nĩ araigua arĩ na tha ya gũkorwo mwana ũyũ tondũ nĩ ndamũingatarĩ agũcoka thiĩ kuo erutĩre tu tondũ ndakĩigua ũyũ nginya na ũngai thĩinĩ wake ndendaga gũkorwo akĩriricika na atĩ ũguo Bollywood nĩ akũrehera kana kau rĩ wamenya kena thĩna ũcio rĩ ũngĩgateithia. Okay, kĩndũ kĩa mbere Lucy Fraser masturbation nĩ kĩambĩrĩria tu harĩa aracoka karĩkĩrĩria nĩho horu makĩria tondũ ararĩkia na lesbians makorwo na ndarenda mũndũ wa the opposite sex arenda mũndũ wa sex yake ũguo korwo nĩ mũirĩtu rĩ arenda mũirĩtu mwenzake mwanake aracaria mwanake ndakorwo ndina kesi cia andũ mahikanĩtie mutimia na muthuri mahikanĩtie no muthuri nĩ aracomoka agathiĩ kũrĩ kanda mathiĩ makahingũra na buti agacoka akainũka hwainĩ rĩu ikinywa ndaenda wa mutimia ona kana marona kamwe tondũ wandaĩ na time ya mutimia wake arenda kũra kwa rume so rĩrĩa ciana ici cioka rĩ menya kanũ gakacika rutĩte ingĩ na mĩciĩ kwao kũrĩ mwana ũĩ kwao nĩ gwĩkagwo ũguo kaũndũ kau tondũ nĩ ithe ũragĩka rĩ na ithe nĩ mũnene rĩ nĩto nginya akageria ekaga nĩkĩ so tũmaũndũ tũngĩ tũkorwo tumĩte mĩciĩ agĩrĩ moĩ nyina nĩ ekaga na akenda gũthiĩ kũmenya nyina ekaga ũguo nĩkĩ tondũ na angĩ mekaga ciana ciao cirĩ orokuo so rĩrĩa mwana ũyũ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ kwamba ku understand atĩ mwana ũyũ ti atĩ nĩ kwenda angĩenda gũkorwo arĩ ũguo mũtũrĩre wake ti atĩ nĩ arĩ na mũbango athakĩra gũtuĩka lesbianism aza gũtimũ gũkorwo mũbango wa kũwe mũru nĩ kĩndũ kĩũru gĩgũkoraga nĩ caitani ũgũtonyaga mũndũ wothe nĩ abangaga gũkorwo mwega na akorwo wa gũtĩĩrwo nĩ caitani ũgũtonyaga ũkaremwo nĩ gwĩcontrol na nĩkĩo Paul oigire atĩrĩrĩ agĩkorwo rĩmwe nyendaga gwĩka wega ngakora ndirahota mũthenya wakwa bangĩte gwĩka wega rĩ ngakora ũru njetereirie harĩa mũramo-inĩ Paulo akiuga atĩrĩrĩ agĩkorwo ndĩrakenda gwĩka wega ngaremwo rĩ nĩ kũmanja ti niĩ ndĩ na thĩna no nĩ kwĩ roho mũru wa waganu ũtũraga thĩinĩ wakwa agĩkorwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũrũwe Jesũ Kristo ũguo kĩrĩa mwana arabatara rĩ nĩ mwathani Jesũ Kristo rĩu atonye thĩinĩ wake ahote kũmũcenjia tondũ mwana ũcio arabatara kiriniki ya kĩroho tondũ mwarimũ kĩrĩa angĩka rĩ mwarimũ nĩ ndakũndio na kĩroho akuga kana karĩ karemi kana agakoma na airĩtu arĩa angĩ akandĩkĩra marũa imagara thiĩ nakũu kwanyu mũciĩ tondũ ndangĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ no rĩu Madam Elizabeth tondũ ena ũhoro wa Ngai mũingĩ thĩinĩ wake rĩ nĩ matwaragĩra atungatĩri na atarani gagatarwo nake na atarani mareherwo ciana rĩ ndio macokaga gũtũhũrĩra thimũ ithuĩ atungatĩri
matwa he kana twarikiria kansuri no gakane gakobatara riri kiroho riu twarikia no tuna thina kena guo ri nikakobatara riu atani o matwihagira ciana mare ciana tukaciariria tugacoka tukacihoera ugakonio gwati wondu ucio ugacoka ukamuhoera agie na hinya wa kuma tondu ni ingirire kuma ni kurare ma na ikio tumaso mugi atiriri augire ndina wehe ugi ngai menya gutonya na kuma kiria tu muruthi ni gutonya kuma gukarema neguo kuingia hizi kutoka ile kwa kumu riu kuingira ni waigira kumori magatia sirimu ni akao ugi enda gamenye kuingira na kumaga kuingira na kuma leo ningire maota kuingira ndona mundu tariu na tawe no yende una mutimia hawitura nyarukia gwaku nyaguthukiria wira nyaguthukiria rata ndurika cia hau hanyu no ndona gutigana ndurika iriku tondu kiria kire kuingira ni wahotire kuma riri niko kurakurema iguga nikumuhinga nauma ndamana gacoke guka haha ri nikumuhinga mundu ucio kuingira ni ahotire kuma niko kuramure no amathia thini wa lesbianism ri yambagia na masturbation agacoka akaigua no nyende riu kuhutio ni mundu ungi kuingaingio na maingira mahutio mahutio maingira muno ri akambia kuremwo ni kuma thini wa kiru kiriku ugora mundu arari akurira akariraga agatuika addicted riu ni addicted na kiundu kiu ndangihota gugitiga no nenda gwika atia no kuri hinya muingi muno wiri-ini wake uramugiria kuma kawaida unginyitwo ikio thero ri ndungihota kwiruta no utio ni mundu uri nja orindi muthoko wa gwethero no nyita na reke Isaia 42 mugwanja ri mwanire kinji tati atiriri thiu hingurage maitho maria tumumu no aria mari njero marute thiini uri njera maitho matekwa no uhingurirwo uri njera ndungiruta no urutirwo riu mono no okire tumuhoere tumwike deliverance agie na hinya waku tumuteithirie kuma nyita uguo acari mutikamakere maumaga arutani aria mutikamaingate tutirei kumuteithia kumaruta kuo Nema Maria Muthongo arauga madam uko sawa sawa. Asante. Kwa kule Nyeri. Thank you Maria. Arauga ndani ya mitambo na God bless you. Moderator Damse Morado arauga gai igua tha. Yegwera ciana citotha ngitoka gikwira ngai wangu akurathime na akeigue na ni tondu wa kana gaku Moderator Joseph Peter arauga mitambo-ini sana na igai kwira God bless you wa magite area nginya wa magite akora ngui na icire studio ne baitwa Mark wana magite Atira wewe kondeta kwa Sky TV Kenya igai kwira God bless you William Sokai William Samoei Ugagakere mitambo-ini ya Sky TV Ado ni makingirire na njira nene radio na mbere na direct ya indiscipline na riu mundu gwitwo madam principal ndaigua we udiraga na thukuru ya ciana cia iritu muno na magambo maria maingire ndui no ciana ici cia iritu na ni hakinyaga riu handu tondu age yo ya kana kau gukorwo gakiingira secondary ri ni no njiguaga aciari makimita adolescent niguo ni marehaga adolescent thukuru ni marehaga kana no gukorwo kwina mundu wina fears na mwanake na gukunja na wa muroro guo ri ni ukoragwo ukiona attention yake kana meciria make ni maramuthumbura ni undu wa ka boyfriend atigite na guku na gukunja kiu ni kiuria kimwe na tondu ni kuria arimu anake ri na mari kuria thukuru ri ni kuri ndui ona bado maundu maya ma ndui wendo werirwo wendo wiragwo ni torimo ni kuri mwarimu uingiragwo ni kaurimo kau ga kiwendo akaigua ni arenda kumisi kwenda murutwo uri arathomithia uri wakorwo na kesi ringite yo kana uri waigua kesi teo ni wega muno Rose Praiser ciuria icio ni ciuria cia goro muno
ciana cia iretu ciana ciothe iretu na boys maingĩraga stage ya adolescence kũringana na mĩaka harĩa makinyiria kume o class 7 8 no harĩa climax climax gatũro kohoro nĩ form 2 makinya form 2 how 15 16 years na ciana nĩ igeraga stage ĩyo na igatobora no nĩ kũringanaga na rĩrĩ na ũrĩa mwana environment ĩrĩa mwana ũcio arĩ nayo cukuru nĩ tũmeroragĩra kwanja irĩtu marĩ tũthituko mũno marĩ stage ĩyo rĩ nĩ ũkuona kũrĩ hĩndĩ mũirĩtu mũkenu ndagĩka ĩngĩ wakora nĩ kũrĩra ararĩra icio nĩ changes cia adolescence tũrĩa tũngĩ hau nĩho tũkĩambagĩrĩria kũgimarĩra tũgakĩgĩa their menses na tũgagĩthiĩ ũguo stage ya adolescence nĩ thumbũraga ciana imwe cingĩaga kwĩmenya wega tondũ makoragwo magĩthiĩra through maũndũ mamwe mataremenya mamathomete o mabuku-inĩ na rĩu hau nĩho twĩtaga counselors na tũkambĩrĩria ithuĩ enyewe tũrĩ arimũ tũkameka counseling mahote kũgerera maũndũ maya maragerera na maumĩre wega koguo na macukuru nĩ tũmabangagĩra tũkametĩra counselors makarĩrio ũhoro wa mathĩna marĩa mokaga makarĩrio ũhoro wa relationships tondũ tarĩu kairĩtu gakinyia adolescence and especially ke form 2 hau rĩ nĩho mambagĩrĩria kũ-admire imwana na tarĩu cukuru tiga nĩ covid rĩ nĩ gũkorwo mathako kana ma activities marĩa matũmaga airĩtu mathi mamiti na boys akorwo nĩ ta drama music mathako na mathi macemania nao rĩ onakorwo matikũingĩra ndũgũ-inĩ ĩno ya wendo rĩ kũ-interact nao gũthakania nao na kwaranĩria nao nĩ kũmateithagia mũno thĩinĩ wa gũkũra kwao tarĩu na irĩtu nĩ tũmeraga wega atĩrĩrĩ ti ũru kũgĩa na arata boys boys who are your friends but not boyfriends boys who are your friends but not boyfriends tondũ irĩtu nĩ mathomaga maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ imwana thogoro wa college kwĩihũria imwana nĩ kũrĩ subject ciĩkaga wega kũrĩ irĩtu mwena-inĩ wa gĩthomo no mateithanie but tũgakĩmawoni tũkamera atĩrĩ harĩ stage ĩno rĩ tondũ nĩ stage makorwo makĩenda kũthuthuria kũ-discover no nginya wĩmenyerere mũno ũrĩa ũkũrirĩte na imwana irĩkũ tũgakĩmera irĩtirio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kũgĩa na mwanake mũrata waku na mwambie gũceranĩra tondũ o inyuerĩ nĩ mũragerera through changes ciĩ thĩinĩ wanyu na mwahota gũthi mwĩkore nĩ mũthire beyond irĩtu agĩanda tarĩu Madam Rose hĩndĩ ĩno ya na Bishop hĩndĩ ĩno ya covid nĩ airĩtu aingĩ mũno ma drop out gĩthomo-inĩ na nĩ airĩtu aingĩ mũno mekire nginya kĩgeranio marĩ nda including ona kũrĩ andĩ ũkona ciana nĩ ciaikara mwaka mũgima mũciĩ ciana nyingĩ ciumĩte mĩciĩ na maũritũ percentage ĩrĩa nene na maũritũ rĩu mwana kwao kwagĩa mathĩna rĩngĩ irio itironeka aciari mawĩra nĩ mathirire ũkona mwana ũyũ harĩa athiĩ aheo kĩande gĩa kũrĩrĩra mũirĩtu ũcio ũkona nĩ ahĩngĩcwo of course thĩna ona ũrĩa mũru mũno nĩ atĩ rĩu tũirĩtu tũu twa cukuru rĩ nĩ tũrahĩngĩcwo mũno nĩ andũ a nduthi tũtirahota kũ understand andũ a nduthi airĩtu a thukuru harĩa hatimenyekaga ũrĩa hauga makagĩa tũtũgũ twa wana na irĩtu makagĩa nda na matirahikio nĩ andũ arĩkũ mena atumia rĩu kana nĩ mũirĩtu ũngĩrahĩtũkire atuĩke wakiri kana ahĩtũke atuĩke ndagĩtarĩ no nĩ agĩa nda no agĩa nda ya mũndũ ona ũtangĩmũhikia tondũ in the first place onake we mwenyewe ndahotete kwĩhe irio koguo stage ĩno ya adolescence ona mũciari no nyende gũkwarĩria kairĩtu kau gaku na kamwana gatigatiganĩrio tondũ boy child ena thĩna imwana nĩ ciarekereirio ikĩrwo thĩ ciatuĩka wanaume mwana ũcio no mwana especially ya marĩ high school mũciari tembea na kĩmwana gĩkĩ gũteithia gũkũra agakinyanĩra na agatuĩka mwanaume ũcio ũrauga rĩu ciana ici nĩ igũkĩenda ona aciari-rĩ makamaragĩria tondũ aciari nĩ ithuĩ maikĩirie mũrigo arutani wathiĩ thukuru nĩ ũkwĩrwo maũndũ mau
wambĩrĩria mũciĩ ikaria kairĩtu gaku thĩ ũkere ihinda rĩrĩ tiri ũrĩa kũgĩa na boyfriend ihinda rĩrĩ wĩmenyerere ũngĩkona nona kũngĩ ũkona nona nwanyita nĩ tondũ nĩ kũrĩ na airĩtu a high school maragĩa nda na mũndũ ndaramenya nĩ ndarĩ nayo arĩo nĩ nda na agĩa tũmaũndũ ta cukuru ona ta kũrĩa tũkĩrĩ boarding schools agathiĩ kwĩ nurse mwana innocent yakauga ndĩraigua anga ndĩratahĩka na tiguo ndaramenya nayo we nwanyita koguo hau harorwo mũno stage ĩno reke itũteithie ciana kũmĩhĩtũkĩra ona ithuĩ tũtiatoborire ona magũgĩtobora no mũciari no nginya oe kanya atarĩ twana twana aciari thikũ ici rĩ nĩũka nĩ tũmatumbĩ mararera twana tũmatumbĩ tondũ ndĩraririkana hĩndĩ itũ rĩ ũngĩetirio mũciari nginya nĩwetigagĩra gũthiĩ kũmũgĩra tondũ mbara ĩrĩa ũgwĩkwo mbere ya mwana no rĩu aciari a thikũ ici rĩ wetwo thukuru nĩ mwana ũrathiĩ kũruma mwarimũ mbere ya mwana onake maugaga matingĩoneka maugaga niĩ ndingĩoneka no agĩikarire gũkũ nginya rĩrĩa ndĩrĩoneka kwĩna acio aciari a mũthemba ũcio ndangĩoneka gũthiĩ cukuru na nĩ cireterwo ateithĩrio mwana koguo aciari nĩ maranyita itemi rĩa ciana rĩngĩ kũnana to some extent arĩa aingĩ tondũ ndĩrona hĩndĩ ta ĩyo itũ rĩ ni by the way nĩ ndĩndetio theci mobilizĩte gĩkundi no ndamĩkire sure atĩrĩrĩ ti gwitũ ndagĩra theci ĩyo ũrĩa mũnjiari amenya atĩ nĩ ndetio theci thiĩ thukuru ndikũrara na thayũ ndahoire kwa neighbor nona no airĩtu a thikũ ici rĩ ona nĩ ũrona nĩ areka kĩũndũ tondũ mami wao noka no akũmũtetera mũciari ũcio ũngĩmwarĩria mwĩrĩ atĩ rĩu mũciari ũcio ingĩmwarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mau aronia mwana wake kũrĩ o hĩndĩ goka na nĩ akarĩra nĩ ũndũ wamo mwana ũrĩa akamũconora wa mbere akorwo nĩ mũirĩtu mũciari ndakĩmuonia ũmang'a ũcio wakwa wa gũtĩa watho rĩu ahika rĩ nĩ agakĩhota kũiga kĩhiko ndaithiĩ gwathaga mũthuri nĩ magũkĩikarania haya arĩmwo nĩ gũtĩa mawatho ma thukuru rĩ mawatho ma bũrũri nĩ aragĩtĩa ithe ndaithiĩ ambie kũiya thimũ ciene ithe ndagũgĩthiĩ akĩhingĩrwo koguo mũciari nĩ ũrabatara ũkue mũrigo wa mwana waku ũmuonie athĩke reke etĩkĩre emenyerie gwathĩka nĩ tondũ gwathĩka kũu nĩkuo gũkamũteithia atuĩke mũndũ wa kĩene kĩrĩa matukũ make ma thutha na rĩu rĩ harĩ kesi ingĩ ciumĩraga thukuru-inĩ ũgakora nĩ kũrĩ na ciana zimejini fofu na devil worshiper cienjini fofu na devil worshiper rĩ ũkonaga mwana ũcio form 3 nĩ agũire kũrĩ ũngĩ wĩ form 4 nĩ agũire rĩu rĩ kũngĩkinya ihinda ta rĩu gũkorwo thukuru yaku kwĩna mũndũ ta ũyũ ũcio rĩ woyaga ikinya rĩrĩkũ Rose na bishop bishop nĩ agũcangĩra haha ndana mũhe wĩra maũndũ maya marĩ kuo Rose Praise wĩ na raini in fact wahana ta ũkoragwo thukuru nĩ ngwetire harĩa mbere ndoiga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma wone kwĩna indiscipline macukuru kwĩna mathĩna maingĩ nĩwona thimũ ĩno the mobile phone na aciari arĩa marathikĩrĩria na maratũwatch haha maigue gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩthũkĩte ta ciana cia secondary school reke tuge mwana wothe nginya me primary kũmenyerio thimũ influence of social media nĩyo ĩrutĩte wĩra ũrĩa mũru mũno na kwĩ maũndũ maya mangĩ mothe Bishop nĩ agweta ũhoro wa masturbation ciana iramenyera masturbation nĩkĩ mathiaga site cia pornography cia waganu magaciona maciona makerirĩria gwĩka maũndũ marĩkũ mau makaingĩra thĩinĩ wa rĩu nĩ hĩndĩ message ya ĩyo ya kwenda maũndũ maya akerirĩria maũndũ marĩkũ
na ciana ici iria iratuika influence na masturbation ni irakorwo ciena thina munene tondu hindi ria atuika excited yeka kiundu kiu kurumirira njira iria makihuthagira to njira ni nyingi ariki undu ucio aiguaga emenete muno na ikio ciana ireyuraga that is one of the causes akaigua nyararite niki giatumire njike ou kiundu kiu gigathira aikara gathie site yo aka watch pornography akaweka oguo ringi bishop atwira ni a spirit thimu ino nayo ri niratuma ciana ciiriririe maisha ma andu amwe marona thiini wa thimu makona mwanake munini na gikari kinene you know ke lifestyle kiega makamaadmaya acoka ririkana kwao nyina ari magia itura na kabanga ona magana mau meri nimo mekurio nimo citikuigana mwana ni wakambiriria kuwish korono aikare maisha mariku na hau niho maraingiririo hoi-ini wa ngoma na ni njiraga arutu ako uguo tondu kubatara guthie thimu-ini Facebook wone kwa Illuminati ura kuingiragwo ciego kucio ura kuingiragwo kana mwana ucio akaingirio ni kamurutwo kangi mathoma nako kari thamaki-ini ucio akerirwo maundu manene agatuika excited agakena tugugutongia ni urithie ruraya tugukuhe mbeca nyingi muturire uhana ona mwana ucio ku akaingira tondu maisha maria makwao mathina ni arenda kuma thiini wamo na ciana ici cingiraga no njugire blindly matekumenya riu akiambiriria gutwarwo iria-ini utuku ri na ambiririe gugitio indo ri ambia gwitio nyina ri ambia gwitio arutwo amwe ara mathomaa nao ri na athomithio ria kumaingiria ri gura tu pencil kabagiti uthi ukiheaga andu cio guti undu tutari tuona Rose guti undu tutari tuona bishop ucio ni awiwe mwana arekora ni aheirwo kahankachief kana aheo kahea bad ambiriria kurota iroto fani ambiriria gwitio andu ao ni wanyita riu ri ithuĩ arutani no ngatukire kuu no ngatukioi riu ri ningite bishop Gitonga muthenya umwe kiambahunjirie na bishop ena maguta maingi taki akihoya ri nona akihoya ri acio mambia guthie ta nyoka kuria o thukuru ndu ugitanite makihoerwo na bishop ona notite ugakoni onotite na kathina takau ona itanotite ri tondu ndu riu acio ni mehitha muno ni ndeta bishop Innocent ri ukamenya sande fulani ibada hujerio kwa ibada akihujia roho haruruka eta na otakorwa marenda kuhonoka eta na ramena mathina mundu enda kuhoerwo au ni hohoro tuthukagira toa ucio ni agwa unaona ni ndikire na capacity akomenya kwathi riu ndungata Ngai ndu niwe gukimenya eni nacio ciana icio ni ciaragia na bishop hau ndio kundeithia nimearagia ni ndumitwo ni ng'ania njuke njikiona na riu ri ndio marearia ri kuri hindi ingikorwo ni marearia makauga bado ni mwarimu fulani wa thukuru na kana ni mwana fulani ni mauga maundu ni mahenaga ona tukihonoka na tukarikia Ngai ni maugagwo ona tukinoko ni mundu fulani aenda guthukia ni amatigo itumwo magiko magitumitwo ni kana kwa ciaria o methe-ini wa maundu maya na ndirenda bado gukinyira kana fulani na gathomu kana kale na kalone kanoga thie haraihu one muciarithia arenda ugathukia ni riu bishop hau ri au bishop rainio ndangiaga undu angi hiyo ni agukorwo agithira riu ni twakinya haria heragwo toka kwa mwanadamu muko wa God na neciana umetumwa na nani mutungatiri na ngiria hau tondu ni tukingira hau ri no hatuma thini wa Mathayo 12 43 mupoto atiriri yaga ikeira atiriri nigucoka nyumba yakwa kora ndiroimire na yacoka igakora nyumba iyo iri utheri iri hate na igathondekwo hithio ngoma iyo igathi ikagira ngoma ingi mugwanja njuru kurio nacio igoka igatura kuu
na kamundu ucio agakihirwo gukira uria arari mbere uguo ni gukahana kuria ndo ucio rurwaganu kiria gwikaga ni ati ngoma ino ri aciana ici ni ciathie ciagira ngoma na ikonectagwo na indo toguo raigua principal agitariria tondu mwana ni arabatara o athie penso ici ithie ciikirwo igongona nguo yake ithi ikirwo igongona oke aciririe kange fulana no kanegirwo fulana rari kuria uguo kame harukia ri nigatuika initiated nikaikirio gagakoya pencil ri to ciria nikira caragia ri ni ukona kindu giake angehota gukinyira asset yake uguo ri karamu gaka ena kone gakwa baire no ne akwa kamugale gaka ne gakwa ari kangithira hoyagira kanjirire kathire kuria kanyitwa gitwarwo gatoro makiuma ri gakiheo bra luga kiro bra icio ri ko kaheo wira wa kunyita arume luga kija gekira bra iyo ri kaumira guti mundu rume utamurumagirira no hinyo hithe twithire wa bra iria uguo ri mathiaga magakurume ata itumumu muingiri urumu kuria mathiaga ri amuikiria kuu ri muthume ndemenyaga ringi riu mekoraga mekundu matarameakinya niko mathire no karamanyita kuhitukira bra so uguo karehire bra icio thekanengeretwo tukona katiramenya gatagati wa ici niri nikaciui ira kautire guku ri riu ndakatire thiu ndehere bra icio akarehe acirehe ngira nyina tondu bra ndiri goro ri kindu ciakanie mwaki na muguthie kugura ingi tondu iyo ni irahuthika na mwana cireke ngwire arari class 8 na nginyari mune maranogete niwe ndathoma ni guthie ndakoria kanja atiriri nyitirwo hau Santoni kanyitagirwo ha Kasarani akaindoza agekirwo kari njiro agathie mwe nginya Nyahururu kanjĩrie ka Nyahururu mahikiritwo kundu ri mahegwo nyama na thakame gakirega kuria kauga nyina ni mono kuigatheka ikagwa ngoma ici gakirega kuria karega kuria hara kahingirirwo ri gagithie kuhoya kare ukonthio theri woka ugigacomora gekoria Nyahururu thoko ngai gakendia kuriria ndu guku niku agwa Nyahururu tha ici kaumagaririo guo magote gacoka Nairobi gakiona ngari ya mbere oka yari na muthuri njiro biyo gakigoro wa Ngai akiratiriri wenda gucokio nguruka igiri gakirega gagitembea gagikorwo ni yake na madamu ucio ni wakarehire nginya hari rwis ayuka ikigirika cia mwiki gakiinuka riu ari ni manogire muno cia twahoyo twathukangia cindiria hetwo kuu turacina brace hetwo cia kunyita arume muno cio emenya na agacoka ciana cikira cikana nigetha cithie toguo principal arauga kwirwo maundu tondu twina generation no cietena itera kunoga generation yo turaga thimu-ini na ciothi igithaka ciothi mwana kana magutonga generation turaga mibia ini nigetha mabeti generation ya kubet nigetha agie milioni cigana na atakuno riu marathie makerwo no one mbeca icio ndiraena kangi twateithagia na guku gwitu gathire gakirwo atiriri ukwenda gutuika ki akwenda gutuika musician na god artist mwena muno na agie ngumo ayuka akirwo ile tutuika musician ndugwikira ki tattoo aike ogitatu kia jikire fwaho uguo kia music agatoka kirwo tugukuhe ngiri cigana ithano icio thiugure wagora thimu ndio tugwikira thina wa WhatsApp group na leo turi gukinyagira nayo mwana cyanyitwo kunyitwo nginyari mwe kijando makimuikata todore kirathire aiga oguo ndararia athire agirirwo taumagarire ara ari wakoga mwana no gathie no wakamuikata lukira mwana ucio gucaragia niki atera gutuika mwithia kagia ngumo na agie mbeca twathi kumeka deliverance koma icio ciarikio atiriri ne tucokere indo citu guthie kumuria ri ena ngiri cigana ithano aheirwo irakinyira mbeca icio riu mwana nigetha aingiri mathia makaneo indo caitani enda gukona kindu giake nigetha ahote gukinye no ni maundu marerwo makahenio kuria angi mathia nigetha ati agie hinya karundaga andu ona kuona ciana ciri pale cikwite ciothe pa
ane kamwe gacirunda rä gathia kä nä må nä hinya okona mambo niä nä cukuru nyingä må no nginya cia primary rä tigace nginya primary kaigua ciana nä guire ciothe parade-inä no thä kamwe karacirunda karä hau rä u gagathiä akiuga gatå ra kenehi ane kamagå ithirio the me parade-inä å guo rä ciana ici nä maå ndå irerä ingä ciendaga hinya no igua må matwanä ira kå discover maå ndå kå rä kana kena gakoreja geka gä bituko gakagåithia makari barabara makoraga andå gakagåithia ciana irä parade gakerora ciguä te ikomete hau citegå thoma karenda å guo bituko icio onarä na mbeca o kä ndå kä u kahä tå ka agathi akaingä rio akä nä å gacinda ciana ingä cio akeo njata yake nä gå thondekwo akona njata agathondekwo nginya tå diamond tå twa njata akaneo kamå ko acuragie kena ka diamond atä rä u nä agä njata nä o kahä tå ka maå ndå manene ciana ici nä guo irerä gacoka akeo nä getha wä ingä re rä no nginya tå retwo hatå ngä 10 nä getha wä ingä re rä no nginya nä mami guo ta rä u gaka ndakorithio we waneanä te u akä nja ndaneanire mami nyina akä njä ra ambä rä irie kå nä ndarahona ona athiä kå na mwana na twamwä kire deliverance rä nyina akä ho akihona rä u maratiganagira arä kia rä iria akoerera agä thiä kaira kanene thakame rä u nä thakame yao ä gä rirwo no må ndå akeigua kanene rä nä akendete gå kanene nyina gagacoka akerwo twenda mbeca kwanyu gakeranä ra kå rä a mbeca nyina cirä ciaruta kå irä nyå mba hatarä må ici waingä ra na igathiä rä u wakä rigwo nä baida ä rä kå agå nginya mbeca ino iraiywo å gerakora kuanyå atä rä rä ciana citå nä getha maå ndå matarä ma mä noga nä kä irageria gå teng'erania na maå ndå maya makwenio kwa ngoma no nä oho na tå ragä ra ciana ici na twathi mathukuru tå cikarä toguo mwarimå arauga tå cihoire må no na tå gaciruta kå u na karä a kauma kuo gå tirä kendega itherå tondå kwa ngoma gå tirä thayå rä a mwarimå å caugia atä rä rä å kani inyuä må kuä te mä rigo ndä mwaå re njoke nä mwaä icokira kwa tondå nä ihå thå na nä nyoroku rä a mwathani Jesu nä ihå thå na nä nyoroku rä a kwa ngoma nä wä ra gwa caitani nä wä ra rå ci na gwa caitani kwä wä ra meragwo no nginya å kä re thaa 10 nä getha må thä må cemanio rungu rwa iria no nginya å nyue thakame no nginya å rä nyama cia andå nä getha å rutwo roho wa Ngai gä tå maga maheo nyama ici na thakame rä nä getha thamiri ya Ngai ä rä korwo thä inä wa må ndå rä ä kue ũguo no kwa Ngai gå tirä maå ndå ta maya gå tirä nyama cia andå tå rĩithagio na gå tirä kä icoki rĩa Jesu nä ihå thå na nä nyoroku nä o mokaga tå koha ciana mwana å raingatwo gå thukuru rä å korwa nä etä kä rä ka mundu retwo damsel ugasaidia baba a Grace Mwaura Mirera Grace Mwaura Mirera nä å guo Mwaura Mirera aä Mirera wä mä tambo-inä rä u a very good topic watching from Boston na Ngai kwira thank you God bless you God bless Joseph Mwaura bado arauga watching from Boston God have mercy on our children amen makaba igwe ciana tha boya nani arauga ogwo niguo yaterere ciana ici ri gutire hatiri undu cietagia arimu kana ciana wenzao ni metagio nginya arimu ni metagio ona ithuĩ no metagio wajari principal niwe head makale mũtu wa maguta ma Ngai koguo agiri ni gukorwo wĩiguĩte ũkĩnduna ciana ici properly na rĩu mwana ta ũcio wakorwo nĩ wamũmenya rĩ na nĩ wamenya nĩ wa kanitha ĩyo rĩu ona ti ta kanitha rĩu thikũ ici nĩ marona tarĩ kaũndũ simple maraingĩra by the way kaũndũ simple rĩ mwana ũyũ nĩ thukuru mũmũingataga rĩu rĩ watho ndwĩtĩkĩrĩtio ũingate mwana ona e mũngoma rĩu ndũngĩthiĩ ũiguithie mũndũ atĩ nĩ mũngoma ndũngĩenda kũiguithania ũmenyire kũithe first place we mwarimũ nĩ atĩ nĩ mũndũ ngoma ndũngĩiguĩrwo ũhoro ta ũcio koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũingata ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũingata nĩ aikare na ciana iria ingĩ aca nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũteithia mwana ũcio ta rĩu rĩ amwe meyaragia mbere ya ciana iria ingĩ na nĩwe nĩ agwĩtigĩrwo ya gũtigĩrwo nĩ ciana iria ingĩ kũmenderia guoya koguo rĩu njĩra ĩrĩa njega rĩ nĩ ũkarugeta mũciari ũgatara mũciari nĩ aciari aingĩ matikoragwo moĩ na nĩ mamakaga mũno ũgatara mũciari mwana ũyũ waku rĩ
ndio haria ugumutuma professional counseling no ni uramenya kiria arabatara ni deliverance ukamutara thi wende ndungata ya Ngai utwarire mwana uyu waku nigetha muhoe nake na ni kuri ciana ciumaga maundu-ini mau na igacoka nomo na igathi na mbere na githomo kiao exactly no cases nyingi ta icio ri ona muciari arenda ni ndu wa kumakari arenda guikara na mwana wake nyumba koguo kaingi mamarutaga boarding school akamutwara day school nigetha mundu retwo Uni wa Njiru arauga so glad to see my former high school principal and my wonderful Emi wa Njiru ni mwale wako uyu Emi nishi thank you and timing up this yes ya kale mitambo-ini shirogua Samuel wa arauga na wire bishop gathuti ni kagira thank you sawa muno na nikio makire mitambo-ini na niguona ta andu ucio arauga ati ciana igaikara ikiririkanagia ati nie ndohetwo itara mwaki nguriria mwaki munene ri akohererio haria ni muciari no ciana cia thiko ici itikagwo guo si situberagio ta itumbe ondago ria gatariĩ ndaguthaitha na kaga gukorwo gekega ni mwarimu koguo ni mukoragwo na challenge icio no ciana undu uria mwega ni atiriri ciana ni ciguite mwarimu muno uri nyina ni ciguite mwarimu tondiriri ndui wauna mawatho ni ugukiingatwo koguo ka thukuru no nginya aigue mwarimu no muhaka mwirori wa Sky Cable TV no turathie na mbere na wega na Grace Mwaura ri arauga we cover our principal Elizabeth the blood of Jesus amen thank you yes nigetha ndagakinyitwo ndikanyitwo ni njira ati ni matumagwo ni mundu wa cukuru ingi nigetha oke athukie guku kana aguthukirie wira principal Grace Mirela ri niwe director wa guku turi aikora Boston America wow thank you my na kuhoya na ukafa I receive in Jesus name amen Mary Ann Mahua mitambo-ini arauga thank you ni akena muno ni undu wa ndereti ino ya ciana na akera na agakiuga ati ciana ni irekwo ithome na ciekwo discipline ire yagiriire oguo kugaga mwarimu aheo nafasi ya ku discipline ciana ri tondu riu ndirona ta ucini wa thukuru na maundu mangi maingi maingihite kuma riria ciana ici ciarirwo itikahurwo niguo nikio rona riu thukuru ri mwana areka uria gwika tondu mwarimu nda koguo inywe muri no munene wa thukuru no munene wa thukuru riu thiko ici thukuru munene wa thukuru tumwetaga CS Magoha niwe wikuo niwe munene witu we munene na nĩaruta wĩra mwega nĩaramũire mũgũthe harĩ ndarĩ atũmĩrwo no nĩararuta wĩra mwega Josie Sophie mutarani witu wa cama wa wendo nĩ njũĩ rĩu atwetereire aroria my time ĩthĩ ũracoka Sophie arauga ngeithĩria bishop na principal na twageithĩka mũno mũno tukoretwo na ndereti njega mũno ya ciana na uria ciana ingirutwo by the way he kiurio kuritio ukuritie atiriri ciana ici cia iritu ri tondu niguo kiriri na ni kuri na arimu athuri ri ati niki hau utaracokia tareke njokio riu riu ri ngwataniro ya kana relationship ya mwarimu mundurume na murutwo muiritu kana ya mwanake murutwo na mwarimu mutumia ndetekeretio rona hanini ndetekeretio it is illegal in Kenya watho-ini wa Teachers Service Commission Teachers Service Commission ni commission iria twandikite arutani unginyitwo guo ni kuohwo no coke weherio register-ini ndungithomithia ringi Kenya kundu guothe Kenya no uhingurire gaku ona ungihingura ndungitikirio tondu gutuika deregistered no gutikiaraga
ndwe gutuika mburi yarwanio no yarwanio gutiagaga cases ona ciarimo taru makoretwo magicira ni undu wa kunyita ciana ito defilement mwarimu akahenereria kairetu ndwarira mabuku maya haha haria agathie na agakoma na mwana ucio no ni kwenda kugweta atiriri arimu percentage ira nene ni very disciplined hari relationship yao na ciana no ni kuri tuiretu tukorwo twitugoroki na ci admire arutani na ikageria guikia arutani magerio-ini muthuri no ndakwira no arutani aria ingire and especially aria mehete gitio gutiri ungitikira relationship na mwana ni maregaga ona anake aria nini twina ni magugutindĩkĩria no waririkana watho kĩrĩa ukarombere kawasaidia Yesu ukarombere Bishop why was baptized. Thank you tata tata no ndio ona hale ukiha Ngai mwega akondete Samuel wero arakwira merema no by the way no nditaigwa mwarimu no ni tutuetwo ni gutindĩkĩrĩrio tata alikuwa ni thakarite tata Monica akatia ni thakarite nie thutha uyu niguo arauga nĩ riri wa Ngai Grace bado Grace mbere ario mitambo wow batubudio kana Grace no wiki ati batuboro giromo ne ndo haria no akandu kina mutongoria ha umuthi yo kimwona mitambo ino kamenya ni twahuna retia gitongarauga we Ngai tuteithie tuli taciari kiu kibindi ni kiega na Ngai aririkane principal muno arutani na ciana thank you my sister mwezi mati muno this wisdom is amazing I wish mom ugathiririo no ndone yo haririo guthoma tareke tumeigue orai Bishop Koragidora ukihorera this wisdom is amazing I wish mom awe anakuja kila Tuesday na principal wote na wazazi walan kuwa God fearing kama yeye generation iokolewe no ucio aitwa Samuel Asosi Samuel Asosi wewe ndo magithuku tatu Samuel Asosi I wish how korwo giokaga every Tuesday nikaga uthomithie my please do it aya aciarire to athukuru iyo ogo me thukuru ike na ni mena ma principal mangi baya matatarie tawe na kama ugate I wish no korwo giokaga every Tuesday nikaga horo ukorwo ugitara ma principal maria mangi na aciari tondu ni uramariria na njira njega haleluya niguhoya Ngai ahekanya Jovi auga atia Jovi arauga atwe smart muno na ugate ni akira ne kunyona Jovi atoko ya jado aracoka gibindi tata Monica arauga abwai ndio huyo Bishop Gitonga niguo ndona akiuga wai wow no tuthiete wega na ndona mathaa maitu matutengeretie kama matutwarite ya kama ni mathiro mathaa mere mare guthia na ihenya oru twambiriria we na ndona tarende twanjia aya mundu reto tata Monica ndakuona mitambo-ini sana norakiuga ndereti yo ikiri sawa sana ithuĩ rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wakiona principal uria akiri na ngoro ina Ngai ati ciana cia gwake anotika mwene ka atake ethaga muhunjia na kuri ma principal mangi no akuingatire for good evio maigata na urire no ni guoya ni gwitigira ti kwenda ni guoya tondu mati mauthu ni ndaka nikio riurerwo atiri kaba ukage kaingi nigetha amerute nawe okay tondu riu tari mutumia ungi arauga atiriri ha muiretu wake aingiririo ni anake a thukuru atwarite muiretu wake kiria thukuru hari anake atatu agithie bathi-ini athie bathi-ini akamakora
mari atatu akiumira stage OTC atanake aria makamakora stage no maramupemberesa tusalimie akikuo ni ngari ya Meru agitwarwo Meru stage kurutwo ri akimakora gate-ini ya thukuru okay tusalimie haria tondu nionire ni mamutanga muno ri agitikira kumageithia aheirwo kamugathi hau no thina waingiriire hau aya thie na mbere aheirwo kamugathi kamugathi kau ri niko kamuheaga akianjia kuhana ta arerigwo mwana ucio niko kamuheaga power ya gwika maundu thukuru riu riria mwarimu munene amenyire uria kurathie na mbere ri maingatire mwana for good otorio kuga muciari eigagira mwana eigeire ki nyumba riu mwana ucio kahinga ndathiaga basta ruga uniwe ruo ni wira wake wa bishop ena miaka iyo atari athie kahinda mwana uyu na gite-ini kiu hau aikaraga tondu gati gaka kanini gatingĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ angiuma ũguo arũke ona nyina ikarĩre hau aiguaga nĩ nyau irarĩra kiugaga njũkĩrĩria kũrĩ mwana ũcio ĩyo gũkũ kayore ndungata Ngai ĩkĩrĩ haha wakiuga nona kamugathi kau aheirwo na ngeithi rĩ nĩ body contact enda gwa connectwo nao roho akio kioyo na riria wonaga munabi agituma kerwo wageithio tukageithike na tukageithanie njira-ini tugeithi cie hinya ndukahothere na ndukahothere mundu nona he mundu ukubuataga hau ndo nĩ thomire he mundu ukubuataga omwe kindu ndukana tengere kuheana kindu oguo to no uhingicwo nakio riu ngeithi ici rĩ nicio cia muthurire akĩo meciria akĩnengerwo mũgathĩ akĩnengerwo majini riu nĩ ciana igua irĩraga rĩ gĩtĩ kĩu tũgaikarĩre rĩ nĩcio ire position riu nĩ demon possessed akĩingĩrwo nĩ maroho ngoma ici nĩcio cikaraga hau na nĩcio ciugaga ndũkanjikarĩre na nona kĩng'ang'i kĩrĩa gĩkoragwo tũng'ang'i tũtũ tũnini twa buraki tũkoragwo na magũrũ acoretwo haha ngothi-inĩ yake na kĩng'ang'i kĩu rĩ nĩ kĩmũheaga power ya kuona maundu ona niwe wiraga nyina umuthi fulani ni aroka yes riu ekirirwo hinya ucio ni monto muoe umuthi ahunjia ni maroka akauma agathie guti hindi mari mamukora so riu ucio ri mere mathucarie andu acio mere matũrane Flora arauga the best principal who relates with the issues of student arudi tena arudi tena asante ni masapi marauga you rude it no guo gwika ruding ya wirudi nitarudi ruding ile mwaje tagoka tu exactly Kaitebo TV Kenya moderator tata Monica lauga igua ihoro ngoma acidwe pepo baya koguo ciana citu riria turacitwara thukuru ri ni twagiri ni gukorwo tugicikaba fiyo with the blood of Jesus yeah no no ruka gacoretwo king'ang'i oguo ndio mundu agateria kiuga kau gacorirwo guo gacorirwo ha guoko na tatu kira ikaga ri tatu ko ri permanent ne koragwo ri kindu ya gutuma shaitani akwigwatire tondu tatu mwana ni aregete ndi ni kuria ni ugete ndukanekirwo alama mwiri so ria wekirwo alama mwiri ri no wauna no ro thamaki wa Ngai ro na watho uwe igyo thamaki ni wa nduma mari kumoritaga neyo lucio mwana rafatara deliverance na ni rafatara gukorwo andu mahoete mbere tibwetwo muthie ni amwame muhoe mbere na mwamuohe ngoma iria mbere amukinyite cio thia banga gwita hunjia ri ni amenyaga oguo oraga aricoka na nduma akeherera muonia mario nyumba ohererwo thamatara kuohora mukwa arabatara muciari uyu ri ambe athii kuri thungata atukore twambe tuhoe mbere nikio njugiye atiriri ingi citingatagwo uguo niciendaga kwihinga kuria na kunywa iri auto maigwo niki maigataga ngoma ndirathiaga
makiro ikitike tagoguo cirakuhike kwena kunywa andu aya Ngai maya makome fasting mabe mohengo meria tondu mo Jesu ngiatiriri ukenda kuingira nyumba ya mundu karaumia na ngeri no wambire wohe mundu uriku no mundu uri hinya ri ndukithonya nyumba kanake nyumba hau no nginya ande omwe oguo no nginya mukomo na mahoya mbere makuoha the strong man oya wohete mwiri ti uriku riu mukiingira ri mugahota kudestroy wega muno tondu mwambire kuoha mundu ya karau haya ya wow no wahuja metagwo maita maingi makaguthuka guthie mbara-ini agathie ko midorerwo na urame ugathie kuhurwo riu nirenda tumahunjia magathie kundu magetwo makahure njini makahurwo magakura ihenya hau tondu ndunamba kwiharirio githie mbara-ini hari kiuria rorio haha mundu gwitwo bwana principal mundu madam hari kiuria rorio atiriri where are we supposed to take this unruly student who are found culpable of doing wrongdoing? Should they be jailed? Should they be jailed? Alright. Oria na githungu no gucokia na gikuyu na ni oria nithaingiria kabisa wathoma wega pio riu ri ni ngwenda kuga atiriri ihinda riri urona turi haha uguo turatereta ndereti ino ri ni kuri na ciana cia macukuru maigana ona Kenya ndikandionie tari 200 schools ciena macira igoti-ini niguo wa gucina macukuru ni tondu watho riu watho uroiga atiriri ona ko mwana ndakinyetie miaka 18 ya gukorwo mundu mugima na ni involve na criminal activities criminal gucina ni criminal ni arson riu ti miaka eriroragwo aca na aciari ni makwendwo marie na ciana ciao wega muno tondu taru ciana iria ciothe iracirire macukuru kihinda giki kirari kuo kana na manyiturwo na fetro makienda gucina na macira mau mothe maroyo ni DCIOs CID kuria moimite macira mau mekwo upererezi makinye muico na DCIO maheane riboti kwa DPP ri ni kuri ciana ikuohwo na itikinyitie miaka tondu maretwo rogue students ne jagiri ne criminals no ni arutwo na nigetha undu ucio ubundithia ari angi ati nyumba ino yakirwo nginya gukagua tari aciarwo na ni mwacina mutekwenda kumenya niguo toici niguo na hau rucio na bishop thiho horu muno eto no magithio maiga wakiri shiro dragi na hi makaga kuoho toici ciana undu uria moru muno ni ati ni maroyo irore fingerprint na wanyita ona ngikana githie makihakane ri kana makige wakiri shiro thire ri irore itinathario riu mwana ucio agucoka cukuru to no agikire kigeranio nja no agithie day school akiinukaga ahituke athie university athie university athie ehie athokie mahinda make kuo nona ni aguthie age certain degree no ndakandikwo kundu bururi wa Kenya ndakahota kuma bururi wa nanja makudinayo madinayo nginya passport cia guthie nanja koguo ri ta ni twariria iciana tondu kindu kiria kiuru ni kuoyo irore ni tondu gukuhingiriria mwana ucio maundu maingi muno ona angigacoka thukuru ahituke gutire kundu akoyo kana andikwo yes murori wa Sky Cable TV no turathie na mbere wega na ni gobu mundu gwitwo principal madam principal ni aragucokeria ciuria na njira njega na ndona turorete gaturumo ka stafarira ya muthenya wa umuthi na ndona mundu uretwo Samuel kwa murathimwo ni Ngai tondu maundu maingi tutioi yes nona no riu ni twakorwo tukimenya mundu uretwo Wambos arauga ukai guku nikuo maundu mega mari Ngai kwira God bless you tata Monica arauga ukai muiguire uhoro uri uri guku gwa Sky Cable TV Kenya Ngai kwira God bless you Sami Fi IC arauga mitambo-ini sana
na agakiuga maundu me fine sana ndamsema wa ndumungu arauga show esa muno na mundu ria tucamuria kauga merema niguo ithuace tukirekereria turamwira uhoro wa ma ya umuthi ndenda mundu gwitwo Madam Principal Madam Principal akorwo agitwira angioneka ku na ena matanya mariku magukorwo agiteithiriria ciana ici kando na gukorwo cie thukuru ndikuringiirio na guko na cukuru yaku nima ungi ni itanya ririku wina rio ungihota guteithiriria ciana ta ici ciina mathina. Okay, thengio muno Rose Praiser. Nie nĩ ngoragwo nguĩte mũrigo wa ciana na mũrigo wa andũ ethĩ mũno ona makanitha-inĩ nĩ njĩtagwo na ngaria ngarĩria cia ũguo free ngamarĩria no nĩ harĩ na mũrigo Ngai anguithĩtie wa andũ aya nini na ngona scope ya cukuru itũ rĩ ndĩrahota kwarĩria ciana ta 700 tondũ nĩ warutwo arĩa ndĩ nao no nĩ ndĩrenda kumĩra na hau nja nigetha hingũre a counseling center ndĩna kĩoneki gĩa kwambĩrĩria cukuru cukuru nĩ tondũ mĩaka itũ no ĩrathiĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo na tũritae nyambĩrĩrie cukuru nyambĩrĩrie CBC PP1 PP2 na Ngai nĩ akoragwo nguithĩtie mũrigo wa gũteithia ciana cia ndigwa nĩ ndĩ twana kamwe haha twĩrĩ ndeithagia nĩ tũrĩ pastor my relative ũkoragwo kũrĩa USA ndateithirie mwaka wa 2010 kwambĩrĩria children's home hĩndĩ ĩyo ndarĩ deputy principal cukuru ĩ Murang'a taũni ĩtagwo Mumbi Girls High School kũu nĩkuo ndarutire grip ya wĩra ndaikarire kũu mĩaka ũngĩ na ũngĩ 17 nyingĩrĩte kũu ndĩ kairĩtu ndauma university koguo tondũ Ngai nĩ anguithĩtie mũrigo ũyũ nĩ ndĩrenda kũhingũra handũ ũrĩa maragwa nĩ ndĩũka kũmũhe details wega nĩgetha hote kũ-reach ciana iria ciena kũu nja ngathondeka a counseling session ngamarĩria na hĩndĩ ĩyo na mũciari no andũmĩre mwana wake rĩu mũciari ũrĩa ũngĩenda njarĩrie mwana wake orona ta rĩu no ũshare namba yakwa but ndĩna kĩoneki kĩu na nĩ ndĩrabanga maũndũ mau mambĩrĩrie mwaka ũyũ wa 2022 nigetha njethe andũ a wendi mwega moke tũnyitanĩre nao inyuĩ mũrĩ ho na nigetha tũhote kũgĩra ciana icio nĩ tondũ ciana nyingĩ nĩ cirekereirio kwĩ ngoma no aciari matiramenya tondũ aciari twĩ busy tũgĩetha ũtũũro tũrĩ very busy tarĩu ona ũhoro ũguo mĩaki mũronire yahorera macukuru nĩ kũhoetwo mũno na tũkahoya mũno na bũrũri ũkahoya na ndungata cia Ngai makahoya no ti kuga atĩ nĩ tũracovire mathĩna marĩa marĩ kuo tũhoye Ngai mũno mwaka wa 2022 mĩaki ĩyo na mĩgomo ndĩgoke no ciana citũ nĩ irarĩra they are crying out for attention ciana iria ciĩ mathukuru right now nĩ mararĩra magĩetha kĩande gĩa kũrĩrĩra ndĩrarora ciana iria ciũkaga kũnjarĩria nĩ arutwo akwa nĩ very close nani nĩrĩo strict nĩ tũkũhĩtania gwathũka no ndĩrarora ciana iria iroka maũndũ marĩa ciroka namo ciana ici ciĩna mathĩna maingĩ mũno koguo Ngai akinyanĩria kĩoneki kĩu nĩ ngũkena mũno na nĩgetha hote kũ reach out kũrĩ ciana the youth even the ones who are in the universities onao marĩ ona mathĩna maingĩ mũno nĩ mũrona maroragana anga boyfriend mũirĩtu nĩ oragĩrwo rumu ya kĩmwana na nyina ona ndarĩ amenya mwarĩ nĩ ahikire nĩ agũrirwo nĩ ũyũ na aroragwo tondũ nĩ agĩire relationship na Kamau na agĩa relationship na Njoroge nĩ mwanyita ũhoro ũcio koguo Ngai akinyanĩria kĩoneki kĩu gĩakwa nĩ ngũkena mũno na nĩ njũĩ nĩ agũtema njĩra ciake amen God bless you. Amen. Yeah. Niĩ Rose Praiser tũgĩthiĩ kumĩra no njokie ngatho mũno principal tũmenyanĩte kwa ihinda Rose Praiser na tũkoretwo nake ciana ciakwa no igwa nĩ igĩrĩ thukuru ĩno kamwe nĩ kaumĩte na gakahĩtũka ũguo nĩ example na nĩ karagĩthoma ũcio wetwo wanji wale Masai Mara athomithĩtio no principal ũyũ akauma na mĩtugo na akahota gũthiĩ na tũrahopu nginya Lois na kuma na arĩa angĩ form 4 ĩrĩa ĩkuo thaa ici mwaka mweri wa gatatũ tũramũhoro tukũ na mũthenya
na to dikino kwa mato ne ya guthoma ri Ngai ni akamatithia ne makahituka aloisi magika December aria mari form 3 thaici ne twahoya Ngai gutikagie na mitugo itari miega nikio twahoya thukuru tukuna muthenya na nikio ndiraceretie madam principal nigetho kiariria ciari na ciari ndehoka ne makena muno athingi ne mateithika na rigine mundu na makereka makauga maundu maria aria matira moi uguo madam principal no tugweta hindi ingi na ne tuli gwita swingi to ne tuli ndo tuli atiriri ni kuri na gapu gatagati-ini ga ciari na aciana ciao kwina gapu ni turenda twaririe na turi gwita ri ni tukwetho gautaria kana ni kuri na gapu na eko iho tukumithika atia so Ngai witu akurathime muno na gwike wega wacoka kuria Nyeri ucoke na ngeithi citu na kio ni kiwe na kio gia children's home mwathani arogikinyaniria oro ucio akoigwa cukuru turamihora twi hamwe nae muno tukunyitana muno na kuria ciana cirathinika ni tuguteithania gucikinyira na Ngai witu akurathime muno ugicoka Nyeri gia gutongorie na wakinya kuu thukuru ya Dr. Kamundia ngetura mirangirite tondu wa gwitikira kwa kumurika utheri gutie kuone kwa urigi we ni wa mbere kumira kwaria ni wa mbere kumira gutie kwage ruto urigi so ni wa pioneer na umira kwariria ciarire na ke Ngai atura kurathimite na kurathimire ciana ciaku na ciana yohetwo ni Ngai ciaku rithia kia cirathime tuge murori witu Ngai agitwike wega murathime muno madam principal ni ari coka hindi ingi na twamwita ni atwira ni ariuka ni ngiuge Ngai akurathime muno ni tukoragwo na every Tuesday na ni tukoragwo nawe uguo kire ngio ni madam principal ni akoyana namba yake ya thimu nigetha ungimubatara no mukinyire no ungibatara guteithirio mwana orora na ki maguteithiririe no nyire madam principal yana namba nigetha yana namba yakwa ngihoyaga na Ngai aguturathima. Amen. Namba yakwa ni 0721 691 451. Chokera ringi 0721 691 451. Hallelujah. Na Ngai witu akimurathime muno madam no mukinyire na ndiye kanyore Facebook account magiingira ni ndi yakwa itagwo atia Elizabeth Ngodho ino ni ngome upgrade tondu ni ndiraina ni nguka kuri inywe ya madam ni araina ni tumuhoete na kiginya maguta mawiru makamuikurukira ogwo ni ariuka na ni tugukorwo nake thini wa uini ngiuge Ngai akimurathime namba yakwa ni 0728 713 364 Facebook ni Bishop Samuel Gitonga na waigira ni tukurathimo wathikora kwa YouTube ni gukora Bishop Samuel Gitonga dio subscribe thini wa nyimbo ciakwa Ngai akurathime muno reke tuhoye itha marohamba itu Jesu Kristo twacokia ngatho tondu wakwa ni hamwe na ithui na wacoka warike ni hamwe na ithui tuge ni thengio Ngai tondu wa madam principal ura we utia witura ngoro yake nigetha tithirie ciari ni twahoya kirathimo giaku Ngai kiroge hamwe na madam na rothe maguthikagira magutwiroreire Jehova ana makuthagira bando ciao na mbeca nigetha maturumirire marathime Ngai na matikanage we rathime mashabiki mothe ma Sky Cable TV mashabiki mamenya mashu tumaturie na thao no turo marangirite riwo ria wega turari mwarire naguo hinya wa Ngai uro turahamwe na inyu twacokia ngatho ntundu wa management ya Sky Cable TV ni twahoya madam Grace Mirera hamwe na family yaku kirathimo kia Ngai na directors yothe a Sky Cable TV twaria kirathimo iro turaje ho turomirathimite thini wa ri turamwathani Jesu nikio twahoya ndocokia ngatho. Amen. Mwirori wa Sky Cable TV Kenya ni twakena muno ni gukorwo unyitanire na ithuĩ muthenya wa umuthi Ngai wangu akurathime na gwĩka maũndũ mega tabarĩra ĩtagwo Mĩnyama tũrehagĩrwo nĩ Bishop Gitonga na Rose Praiser na umuthi tuma na mũgeni na nĩ akorwo arĩ wa kĩrathimo twamwendithĩria kũrathimwo ubarikiwe sana. Amen. Ubarikiwe sana. Tabarĩra ya Mĩnyama nguga Ngai wangu akurathime sana na ndĩmũririkanie mweri 13 Bishop mweri 13 tũrĩ kũrĩa kwa Bishop Sophie tondu wa Valentine mweri 13 nĩgetha tũkorwo tũharĩrĩirie mũndũ nĩ ũndũ wa cama wa wendo na nĩguo tũrawĩingĩra ithaa rĩa thaa 11 ũikare mĩtambo-inĩ niĩ ndĩetwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material. Amen. Thank you.
Thank you.